vouchers. Stacy maji ya mawakili tafadhali, na unitishie masponge za microphones za mawakili, na ukago wekoro na mweke wako hotana 100,000 Kenya shillings wagura ka bagiti ciana ici nini very manales tago Stacy ndamanya twirera ine 37 grams kadogo 30 shillings only whether code a bagiti ne theini oda higura ne guona code ye theini yes umetome kore star 459 star 8 hash ene ure wewe na line ya Safaricom kana kore 312 30012 we na line ya Airtel na no gokorwo we ni wokuhota na grand prize ya kuma 500 shilling 500 2,000 shopping voucher, grand prize ya 100,000 Kenya shillings. 100,000. No ega gukwira ati Weetabix ukora kioski ni dukaini riri hakuhe nawe ona supermarket riri hakuhe nawe wihike. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotana iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano o shoki o save ga grigina magana 5 o mweri ni urekiro thini wa draw hari ugikoro uri umwe wa hota ni 50 ari amekuhe o mundu ngiri 50 kana buri ya Easter kana wihuririo gari maguta uthie weyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB omothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Right, ne tuthiete wega wakiri itu magioka ni makurikagia na Court of Appeal. Wakiri Ndegwa Njiro, wakiri Dr. Adrian Kamutho makurikagia na Court of Appeal na nejwe ni kurekereria mararekereria nigetha makorwo megoko ni tugukorwo twina wakiri GN kuma Kang'ara kuma kuria gwetagwo Githunguri handu-ini ha wakiri Burwa Mashua na ni tugukorwo twina wakiri ogwetwo Harrison Kinyanjui. Nyakianda uko mitamboni, asante sana. Yes. Nyakianda wa Muthiora, thank you so much. The Don araiga emitambo-ini. Yes, the Don himself no ageithio muno ni mundu gwitwo Mathera Finest bwana Dominic na riu na tutana ingira ngeithi-ini muno ri hena chai wa nginyira oro riu chai moto breaking news chai in now chai urauga atiriri Kanjo ya Nairobi ni ekinyirie kure office-ini cia Kenya Power mathie hau maita takataka hau entrance-ini ati ni marengerwo thitima ni marihite marengeirwo ni undu wa kuriha of course nao mathi maita takataka nja ya Kenya Power icio ithiti company sister company ona ti sister company you're supposed to pay your bill. Yes, magiro no ko makira no tondu ni marengeirwo thitima ri monanga ni maramagia muno gutire makimera mamacokerie mekira marori takataka no fati kuriha thitima Kanjo ni munyonge ithu to ni turengagirwo ri ta yakwa ni rengagwo muno ni Anthony na Anthony akoragwo meneo ya Kiambu Road. Why would you do that? Na ndakiona mbica tora maita takataka nja ya kiria ni muirano mathi maita takataka hawe ati mutigucokeria thitima sawa mutigucokia sawa mathi na kirori giki koguo matifati mathi na kirori giki shame on you mathi maita takataka hau nja ya Kenya Power oh no ati nginya macokerio thitima ciao matikirihe no fati kuriha thitima mangikega kuriha no kuriha thitima ona aikoro omeko uri ithu twarengerwo twagirwo ni gwika atia tuita chai no Mukenya wa kawaida ri wando wenda kirikiriro kiega kia nyumba megitana Omega Mabati maheaga nyumba ya kuriri wa gutura tondu mativendaga na matire waste tondu tukurengagira mabati na githimi giaku ne kuo customize na quality ito iguru muno gauge 28 na gauge 30. Omega Mabati ni mahetuketio ni aki a residential na commercial houses na tuina marangi mwanya design ya Omega Versatile, Omega Roman Tile, Omega Box Profile na tukurehagira ohari ori fururine tucherere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza Vimone 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Neza ithano na dakika 39
Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Thank you so much. Stacy wa Digital ni aruta wira mwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho wakiri itu magiuka tugagucokeria ngatho muthikiririe witu na ni turenda gutambura our fans wale wako online wale wako live all the na ni turamona Team Master anguka na wao. Yes, one on one gaigira kuria gona mundu witwo Kelvin Kongo. Arauga I'm addicted. Roja Wanyama, Regina Kimite, Mbogoka Mso, mundu witwo Alice Shi Waihenya, Anne Kihunyo kuria Nyeri, Anne Mureithi Morio, mundu witwo Alice Shi Waihenya, Mary Wangare, Mama Boys Githega, asante sana. Alice Shi Waihenya we, Lee Anthony, Muranga Gatara Junction, Anne Mureithi Morio, mundu witwo Anderson Mushemi, Munai wa Kikuyu gaitheka muno Feinganga, Ann Kirunyu, Boniwa Brimac Electricals, Feinganga, mundu wetu Honorable Kingston Megalin, Stano Only Son, asante sana. Samhonga akiwa Naivasha, ndio mundu wetu Shiro wa Kubotiza akiwa Naivasha, Susan Laikipia wa Rutere, angukeni na mimi leo kabisa. Faith Wanja G, mundu wetu Simon Shomba wa Sherehe HQ, Franco Waka Dutura, Stera Mwangi, Jimmy wa Choma Baitukura Naivasha, George Israel, Jane Joki Naikuru Town, mundu wetu Jedida Kiplenge, Shiko Sam, Judy Kaaru akiwa Kiambu, Naomi Ndegwa, me love you guys, we love you back. John Ngash Kayole Naivasha, asante. Mere Wakarede Naivasha, Wakarede Mwagi Saudi Arabia Riyadh, Felix Mwangi, Esther Daddy Rastagal, asante. Joseph Hill, mudogo wetu Kanywa Victory Korea Naivasha, Mary Cairo, Mwagi Exhaust Naivasha, Sara Mungai, Lucy Kamau niko ndani, Magipal akiwa Juja, Roslyn Wama Idhawe Mwehoko, John Kiragwe kule Nyandarua County, mudogo wetu Josinya Wire Naikuru home, mudogo wetu Lois kule mwana wa Dagoreti Donyo wa Irimo Black Yege Feri, Anne Kironyo, asante sana. Mudogo wetu John Kefusha, Shiko Anitega Tanga, mudogo wetu Boniface Moya, asante sana. George Israel Muranga James Irongo akiwa Yokohama Gikomba, watogetherie Jora Mwage Koba muno. Very good. Nake Murigo araiga, we are waiting for our Achilles. Yeah, Murigo. Sisi mashabiki wa wakiri Adrian Uso ni ajia bara. Wenadu akajoni hapa kwa hapa. Manaturana hakwa natogetherie Don. Araiga sisi kama mafans wa Dr. Adrian Kamotho tunaomba apewe equivalent time na the total. Na the total ayage ataturi. Kiuria ke matake gitokwarige Supreme Court ri kana oro wa fura Jabukati ri witikie ndoni arwaru nginya Murigo witu othe gutira makani kana ndoni thirikari kana we thirikari ri kila mtu i covid jap imetuletea shida, imetusumbua tuko sanitizer. Naona kiuria gike kia fura Jabukati wakirinda kiheagwo ndagika mwemwe uyu ri ahuthere ndagika inya gugicokia wika Hera kege ya sand transporters mwe tokorora horo wa andu acio sand harvesting regulations kireke ukena nitakia 2 minutes haya 2 minutes wakiri Ndegwa Njiro, 2 minutes wakiri GN, 2 minutes wakiri Harrison. Icio ni inya ni ithathatu ate wakiri Adrian ri ate we acoke si ithathatu wika akora kiuga ate
Ndagĩũke wika. Aca nĩ mũrigo ũrehe wakiri ũngĩ wa gũteithagĩrĩria studio no nĩ nene. Nĩatwethere mũndũ wake wa gũsupport Dr. Adrian Kamotho. Yes. Mũrigo ndarĩ ũru na mũndũ no ũtana. Ikaraga ũguo agatwĩra nĩatũma bithi ya one of our listeners. Koguo he's also a good Kenyan. Yeah, and we love you. God may bless you abundantly. Na iria Maina wa Limuru. Na mũndũ ũgwĩtwo Itumbe. Maina wa Limuru anjĩrire atĩ thikũ ici areta Itumbe ithe wa Adrian. Kuma he mahũa. Athia kamwĩra ithe Adrian. Cione we iru. Acerega thagũrĩrwo kanyamũ. Ithe Adrian. Nĩwĩrĩga kwaria na ciana. Rĩu akamba akarigwo nĩ irĩkũ. Aya, tũtironire nĩ ũraheire mũtumia ũcio. Mawa. Kaena kanitha ira. Arahũra mbica ngĩrĩa Sacramento aranjikĩria. Ndĩrona mũndũ ũcio ona ndarokĩte kanitha. Maina wa Limuru is out of order. Na nĩwe atĩ twĩhokete atuĩke mũmbunge wa kĩrĩa wa Limuru. Aikarĩte. Hete kanitha akĩhũra andũ arĩa. We nĩekũrĩa. Ndĩndikaire wega ithe wa Adrian. Jikia kanyamu. Itumbe. No mweri 28 2025 nĩ mũthenya mũnene mũno Nairobi CBD tukiruguria OTC Wholesale Mall ĩrĩa ĩigana thavina kũneneha ĩturumĩte Race Course Road ritho-inĩ ũrũ kuma Marigiti na Machako. Nyũmba ĩrĩa thaka mũno ya kũhũrĩra biacara ĩkanua-inĩ ka mbeca. Andũ a mbere 50 ku book space nĩ makaheo super discount. Tukegangara live na kameme kayo ka mũingĩ tũgĩterevwo nĩ Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita AKA Iko Wima. MC nĩ Karango wa Muraya na niĩ Jegeman and the Bad. Ko book stall yaku hura 0712144485. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa. Na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. Eshura wa bebi Nashiroka Murang'a. Jiguaga nĩwonire mũndũ mwega wĩna mũtwe ndĩrerirwo wĩraga taku nĩwathire wega na ngĩmenya nĩwaumire gĩcagi mwathire Limuru na ngarigwo tondũ no mweri ũmwe kuma twatigana kaĩ mwamenyanĩte rĩ ndĩraga tondũ twendanĩte nawe mĩaka 5 tũtigatigana. We mwanake tũtige kũndũgamia nĩtwatiganire woeragwo nĩndonire mũndũ macio ti maheni ndarorire thĩna warĩ kwanyu ngĩona hena ũgwati niĩ ndonire ona kaba mbeca kwerirwo gakĩoha nĩ koĩ ũrĩa karĩina ona korwo nĩndagĩkwendete wendo tarĩ mbeca ti wendo nĩ wana. Nĩkwerirwo mũtĩ ũtegũtemwo ndũgeragio ithanwa githĩ rĩrĩa ndatĩaga nawe ũcio warĩo mwĩro ngĩamenyete we nĩũkandiriko na niĩ nĩingĩbangĩte na ndarora rika rĩakwa rĩothe nĩrĩikanĩtie na makagĩa ciana no ti ũhoro andũ a kũhikia mũirĩtu rĩno hinga kaba gũikara ũguo.
tũtiendana tũtiandĩkanĩire nĩtũkahikania we wendaga ũikiore gĩcagi nyũkwa kandua ngombo wĩra wothe ũkamana gũtuĩra gunyũkĩre kwanyu kabanderio nĩ mũndũ wĩna mbeca handũ hangarĩrio nĩ thĩna wa mbeca macio nĩmo matuonie ndatuire ningĩ ũmbũkaga na kĩrĩa meretie niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete no wendo wathira ngoro-inĩ naguo nduongagĩrĩrwo no wendo wathira ngoro-inĩ naguo nduongagĩrĩrwo niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete niwe wale wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo hapo Ndegwa Njiru anataka kudansi kwanza kabla mawakili wakuja wanyoe. Haya tuende. Ishura wa bebi Kashiroka Murang'a Jiguaga nĩwonire mũndũ mwega wĩna mũtwe ndĩrerirwo wĩragara taku nĩwathire wega na ngĩmenya nĩwaumire gĩcagi mwathire rĩmu na ngarigwo tondũ no mweri ũmwe kuma twatigana Ngai mwamenyanĩte rĩ ndĩraga tondũ twendanĩte nawe mĩaka ĩtano tũtigatigana we mwanake tũtige kũndũgamia nĩtwatiganire wĩragwo nĩndonire mũndũ andũ nĩ rwĩmbo magaga Ocio nĩ Njiru kwĩbiũria ũguo aca tiga cathi ũkaga maikoroboni-inĩ yaku wakiri Ndegwa Njiru tũkũigue ũcoke ũguo nake mũthuri wa kũgucia ĩno ya Harrison kana mbeikare hau Harrison yoka nĩ magũteithania maikoroboni ucio wega GN wakiri acio angĩ magĩkinya the dancer of the year biũria kwĩbiũria biũ
Ucio etagwo Gicure wa Bethi na Cikuka Muranga. Koguo ni turi aria marikinyaga tene ni turi mekagira challenge. Tukamekira rwa kwibiuria. Mwendu abiurie biu. Eni. Tigo theke. Bururi uyu uria wikaire ri andu ni mebiurie. Tukenda kwibiuria biu. Karibu sana wakiri Ndegwa Njiro, wakiri GN, karibuni sana. Tukwanjiriria na ngeithi muira wakiri Dr. Adrian Akinye na wakiri Harrison Kenyanjui. Good morning wakiri Ndegwa Njiro, how are you? I'm very, very well, baby top. Hey, you're very smart, man. Oh man, thank you. Man. Oh my. Oh my. Mundu uracambagia client waku ati ndarihaga. Koguo ni ara. Ai, client ndina thina. Client ri is one of the best clients that we can ever have. Yes. One of my babes. Urajira no anga ate ngiona nyingi muno no anga 30. Acha. Endia tugondu. Wira gwatirire juko na ingenyo ni mikathi ya itonga. Na mundu na gicambanio kiu etagwo Egg. Eni. Egg na ni wako kwanyu. Ukwenda mwikirire riri. Na kwanza ni your first he's your cousin. Oh. Itumbi. Eni ucino riri. Ekwenda thikiriga. He's my first cousin. Yeah. And he's your very good friend. Absolutely. So imagine ni family. Yeah. Yes. Akire nyumba na rika itakiuma gwa. Nago. No kurikana irikanaga. Riu no ka egara turikira kuri ari. No kabire kaitu no karikinyaga kumurika onako. No umwire atiriri. Umwikirire. Ko ciaretwo itha Adrian ati ni aheire mahua. Hata gukoro de wa nyumba yanyu. Karibu sana. Na ni ukwenda wiki atiriri. Umwikire. Aturaga thoko. Aturaga thoko. Ukwenda umwikire kari bora gagicambani gagatanga tutikwenda. Gicambanio gia gatanga. Nigetha tie gucambia andu. I was so surprised. He told me Dennis Itumbi. Yes. Agikore State House Nigeria. He's the first cousin to Yes. And very good friends. And we differ on principle. They differ on principles. Because that's the beauty but of they are blood. Yes, we are blood. Yes. Udi anathiaga cambia wakiri Ndegwa kanjira ati arihago no thutha uyu ona therapy no ngoneirwo thate. Koguo maturity yo ni kwendekana. You can imagine ni mukwaga gwitikirania siasa. Taru nie ne twage kwitikirania siasa na Kawanjiku. No project cieke tutingia kwitikirania. To nicio irateithia muthikiriria wakwa. Turare kou gwa Kawanjiku akiheana free education. Ate wari cukuru ni ciringi 20. No twage kuiguana siasa. Na tutingiohwa mwe siasa tondu na ni ndi muikia wa kura. Na muthikiriria wakwa ngihinyiririo no nginya ngakaya. Tondu wakiri wa Wanjiku no tutingia kuiguana in projects. Tutingioanera matimu na kirumba witu. Karibu kirumba witu ari umwe wari amari agency UDA. Na no kirumba witu. No wanyu. Dennis Itumbi State House is your blood. Mutingioanera matimu. You know. Ndecirio na andu itu ni tukwenda tuthome political maturity. Political maturity. And we are differing on principles. Yes. Na nikio twiraga na Itumbi atiriri. These yakasongo tutigikara twarie na mundu wetwa Dennis. Ona kine murugamo wakwa. And he knows that we want to remove them from power. Niyo yakine twenda kumaruta thini wa power. Umucokie kugerera murango waku. Okay, bara njikaraga na ni jithi bara aikarite. That is what we want to do. Na tuikara tukimuririkania thirikari no ne thirikari hopeless. Na tutiriza kumuririkania ne ruthini wa family itu muriro tigetwe ena kinyamo kigitagwa UDA. Ngome itagwa UDA no Dennis. Muti mundu ngitigite. Itumbi wanyu. No ni ndirarora ngona atiriri. Ai yari ajiri gwikira tukuo twega ri. Ni ndona ni arenda kwirira. Riu turenda gwita mutungatiri. Tumubatithie na tumuigirire moko. Nigetha ari aume kithini wa kinyamo. Na ni tukumubatithia very soon. I love that. I love that. Andu au gitu Kirinyaga no wega. Twatindire Kirinyaga Saturday na His Excellency Kalonzo Musyoka. Wow, Oh yes. Na ni twathire nyamure tagwa Meet the People tour. Wow. Na andu ni kunyotera maranyotera utongoria mwega. Na ni twagire na reception njega muno kundu gitagwa Kianyaga. Tugicoka tukithi kundu gitagwa Kutus na Kagio na Ngurubani. Ngurubani ni yari climax. Tukirikia ati mucemani wa Ngurubani NIS ni matwarite intelligence already. Kuga ati andu acio mauma guku itungati ciuma guku na ciuma na very good reception. Wow. Na andu acio guteke no matwitagia na guteke ndo maretia.
ona twathi kunduraigua andu makiuga cina jeci manyotorete utongoria mwega. Otore ciana cia Isiraeli cia nyotere utongoria mwega ikirira Ngai amave mutongoria. Ugu niguo andu manyoterete utongoria mwega. Ota uria mundu egwitokana ni kari kari ruini gakinyotera mai. Woi woi mami mai. Mwana kirira. Woi woi mami. Mami ni nyotie. Oi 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 ugu niguo andu manyoterete utongoria mwega. Tore kana ka ne etagwa Hagai kanyoterete mai keweroi-ini. Andu a Kenya ugu niguo manyoterete mai. Na ni marauga ni mekwenda Jeremia Nehemia ungibota kuthiuruka mathingo ma Jericho nigetha mamomoke. Niria turathiuruka thiini wa bururi wa Kenya ni thingo icio cia Jericho tureka atia turainainia nigetha cimomoke. And at the end of the day no munye tumomore thingo ici cia Jericho ici cia kitu andu metagwa UDA thingo cia kidnapping no na abduction no munye tucimomore. Thingo cia extrajudicial killings no nginya tucimomore. Thingo cia corruption na uici wa indo cia thirikari no nginya tucimomore. Thingo cia gutuma andu aitu makue ni mirimu tungibata kurigita ya cancer na no ingi ya mirimu turabata kurigita no nginya tucimomore. Thingo cia kwaga BCG sindano ya BCG na tetanus ni no mathibitari maitu no na ARVs no nginya tucimomore. Na ni guthiruka turathiruka thingo cia bururi wa Kenya na tukuthiruka 7 times ore Nehemia ekire kuria Jerusalem atumetwo ni Ngai nginya tumomore thinga icio. Koguo ikorwa Dennis ni arathikiriria amenye ni twanjiriretie guthiuruka tukimomoraga thingo ciao. No nginya mumubatithie. No nginya tumubatithie. Aterika na nyumba na rika itiumanagwa. Family is everything. Yes. Wow. Hey, kwanyu no nyende guka Christmas. Muikaire hau nyone uria mwikaga cousins meeting. Cousins meeting. Eko hi mwagi yo. Diani ni waigua kuria kumete. Icio ni itungati igere. Igakorwo o muhunjia arahunjia kundu tofauti. No problem ni atiriri itungati cia mwena wa Rigi G ibatithitwe na mai maingi. Dennis abatithitwe na mai magakombe. Magutatirio. Magutatiria. Toro ne ndada rigo ko ya match mutikabe ko muhutia muno. Very good Gianni. Kwanyu githunguri kuhiana atia? Gwitu githunguri no thayo muingi na ngurehere ngeithi nyingi muno kuria muthenya wa gatano tore na igongana inene muno ya thuri akiama he muthuri watugagwo gikiro kia Ngamini gwitwo Mbugua wa Njenga murata wakwa na ni akindumia na ngeithi ciake. He grupu ya anake na iritu arika riri rithi anake manyoteire utongoria na kuona bururi uyu no utongoria mwega magwitwo uteti wa githunguri ngeithi ciao cia mukire. Na he athuri mandumite ngeithi metagwo wazee wa Alamano. Acio ni athuri atuthia nao mwaki witu tuikaraga thi tukanyua karufu ndakimana ni nguka marakinjira atiriri ukinyie ngeithi citu utongoretio ni Mukiefe mena ndagitari wa Boca. Otherwise kuri gwitu githunguri ona ithui tunyoteire utongoria mwega wa bururi uyu witu tondu ni turenda kuona bururi uyu witu ucokete haria bagigukorwo ri. Very good. Madam wire etagwo wa mucombera mutwara atia? Iyo itokonyo. Iyo itokonyo. Tuku gekinyire o hau. Gekinyire o hau. Very good. Itokonyo is indeed. Ogo mundu eza tukoga hau jiru itokonyo. Uri otari sawa tukoiga atia murigo. Ucio ni gute. Tukiuga atiriri hindi ya guthikana ya ikinya tutigagika mahuruke reke turuginda tucokererie mawakiri itu muthi maroima wa buru reciria tondu wakiri Ndegwa Njiru mauma court of appeal ndio kana wagitiga wagikaranga Dr. Adrian. Dr. Adrian no nginya twakinye mutuga mukaranga wega piu na nikio urona nginya ndara arabota guyukiriria bari ari gwicira no tuma yaragitia tuma siro wa mundu gitwa gitungati number 1 wa Munyoro number 1 His Excellency Rigathi Gachagua. Na ni araririo wega muno muthenya rari kundu gitagwa Miru ndikano kana twame news kana njige uguo tuthome news tucokererie nigetha turi atare watiga murio wakwa ucino mayaretia no murio wakwa ate ndarehura ngundi ucino mayare arahurwo ngine nyene. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Ameanza na Rigathi Gachagua amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika,
Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Tukampigia kura rais wetu, lakini jamani, hata Waswahili wanasema mazuri hayalipwi kwa mabaya. Mimi gwenda kwira bwana Raila andu onarironire make na nitakuga maraugiri atiriri ni marakuriragira muno magikufatara guko. Kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Nikisema hapa kuna hema, sinyi mnaona kuna hema. Oma weigiririku no shaba. Kwirwo njiragano ya Richard Otieno kana Molo President riu ni mahingite 10 na ihiko cia andu a horo omwe gukumithio. Mohoro ni mathaa thita cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Namba ya ekwĩrwo njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatũngirio mwe Richard Otieno kana Molo President rĩu nĩongererekete nginyagia 10 na arĩa makinyĩtio mbere ya mũcirithania Kipkirui Kipyelon thutha wa angĩ 5 gũikio ngono. Ekwĩrwo 5 makinyirio igoti-inĩ ciumia 3 hĩtũku, ũmwe agĩkinyio kũrĩ tarĩki 14 mweri ũyũ na ũngĩ nangĩ ana maraikio ngono mũthĩ wa ira. Cira ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Naikuru. Rĩu kana rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere gũtetia thirikari kumana na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Rĩu atongoria nĩ mathingatĩtwo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Daniel Kanchori, ũmwe wa atongoria kũrĩa mwena wa Kajiado, augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũrabatario kana ũbatarĩtio nĩ ũthii wa na mbere na nĩ nginyagia kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire na kwambĩka tabarĩra cia ũkũria icagi-inĩ kana matũra-inĩ. Tumeona kwamba mambo imekuwa ngumu. Mimi naomba wale viongozi wamechaguliwa, kwanza siku hizi naona wengi wanatembea na mandege na mabarabara zimeharibika. Tafadhali mkuwe na huruma, mkuwe na huruma tafadhali, muhurumie watu. Siku hizi wamama wanatembea na kaluku kwa sababu ukipanda pikipiki mawe inawapiga, barabara ni mbaya. Si wakuwe na huruma jamani, washuke kwa mandege waone kumeharibika na vijana wetu wachungu. Hatutaki vijana wetu wakuwe abducted. Gen Z ni wakati wenu, kama sio sasa ni sasa. Ihiko cia andũ a hũra ũmwe nĩ ithiĩte na mbere gũkũmithio gũkũ bũrũri-inĩ na mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nĩ aratambũrũkia ici kuma kũrĩa Thika. Motaro macio maumĩte kũrĩ Daniel Karuga Kuria rĩrĩa arakũngũyagĩra mĩaka 55 kĩhiko-inĩ kuma itũra-inĩ rĩa Gacororo Juja. Karuga agĩkũmithia na njĩra nene ihiko cia hũra ũmwe. Tondũ mũthĩ nĩguo ndĩrehia mĩĩtwa yakwa ya ũhiki ya mĩaka 55 na nĩngenete mũno makĩria tondũ mũtumia kuma hĩndĩ ya ndamũhikirie ndarĩ ũrona mũthenya ũmwe, na nĩnjaigua ndĩmwendete ngamwenda biũ nake akanyenda. Mũtumia mũndũrũme agĩrĩirwo kũhikia mũtumia nĩ tondũ na kĩambĩrĩria mũtumia mũndũrũme ombĩirwo mũtumia, ndombĩirwo mũndũrũme. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria mĩtugo ĩyo nĩ ĩthire biũ tene, kwanza Kenya tũnine biũ na Ngai atũteithie ũndũ ũcio ũriganĩre harĩ anake anini na airĩtu anini. Angĩrĩti Moi mũtirima wake augĩte thiri ya gũtũra kĩhiko-inĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona thengia ya moritũ marĩa makoragwo ihiko-inĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndahikire kuma 1970 mweri wa 11 nginyanagia ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe haha, niĩ ndirĩ ndathiĩ gwitũ kana ngĩrakara kana ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ wakwa. Atũrĩte anyendete na niĩ ndũrĩte ndĩmwendete, tũkambata na tũgaikũrũka nĩ tondũ mũtũrĩre no mũritũ. Tũteithanagia ũguo twĩ nake, gũtarĩ mũndũ wĩ harĩa ũkũmenya tiga ciana citũ na iria tũhetwo nĩ Ngai ikoragwo ikĩmenya ũrĩa tũraikara. Ũguo niĩ ndirĩ nderuta nja na ndarĩ anduta nja, tũtũrĩte tũhithanĩte na kĩigua ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa kũhikania. Ethurĩra ũrĩa ethurĩra, amũingĩria gwake nyũmba akamwĩgwatĩra nĩ tondũ mũtumia wa mũndũ wa mbere akoragwo arĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. No ngĩta mũtumia waku wa mbere ũmenye nĩ wate kĩrathimo gĩaku. Mũtangĩtiganĩra inyuĩ enyewe mbona kũheana gĩtĩo, gũtirĩ ndĩ mũngĩhota gũikara mĩaka ĩyo yothe, na mĩaka ĩyo yothe yũkaga wega nĩ ũndũ wa kũmenyanĩrĩra.
Rose Mwangi, Kameme Kayuka Muingi kuma itũra-inĩ rĩa Gacororo Juja. No tũrũmĩtie mĩhĩtwa tigũtire Kayuka ka Muingi tiga Kameme mangĩ mohoro thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Chanjamuka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Muingi, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩwe ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ngona andũ aingĩ mũno ona arĩa me kũrĩa online. Wakiri Harrison Kenyanjui nake nĩ akinyĩte, Dr. Adrian agĩkinya harĩa gũkĩgandũkĩra no gũgĩtũkora mũriũ ũcio wakwa no mũthuri mwega areke agĩũke. No tũrĩ hau no wega gũkwĩra atĩ no wĩgĩre na breakfast ya Weetabix na ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra mbeca varivari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya nginyagia 100,000 Kenya shillings. Gũra Weetabix ya 37 grams na ciringi 30 peke yake na kũhũra star 559 star 8 hash star 589 star 8 hash na raini ya Safaricom kana utume kuri 312 na raini ya Airtel na ukorwo umwe waria hihi mangihotana mbeca varivari. No wega gukwera riria kwenda kwigagura, riria kwenda kuigwa mucuri ukigagura huthira kana ugure Weetabix. Mwezi moja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Right, thank you so much. Tugithii na mbere na gucanjamũka nĩ wega gũkwĩra atĩ kũrĩa kwa Modern Furniture nĩ marakũĩtĩra itĩ, itanda, metha, dining sets, itĩ cia ofici, semi recliners, low backs, L seats, antique sofas na furniture yothe. Modern Furniture Pacific mena rũhonge kũrĩa Nyeri Scooter, mena rũhonge Agripark West Business Center bypass ya Ruiru thutha wa Clayworks Kenya, na mena kũrĩa mwena wa Naikuru. Mahingũraga kuma Jumatatu nginya mũthenya wa Saturday. No ũkĩorde no korwo kĩreherwo furniture yaku kũrĩa kwa Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Wenda kũmenya maingĩ megiĩ furniture kwa Modern Furniture Pacific, hũra 0709 668700 0709668700 na maundu maku magoka mzuri. 5 mweri 28 2025 ni muthenya munene muno Nairobi CBD, tukiruguria OTC Wholesale Mall iria eigana thavina kuneneha iturumite Race Course Road ritho-ini uru kuma Marigiti na Machako. Nyumba iria thaka muno ya kuhurira biashara ikanua-ini ka mbeca. Andu a mbere 50 ku book space ni makaheo super discount. Tukegangara live na Kameme Kayuka Muingi, tugitaravwo ni Gathaia Dennis na Ngoni wa Thoita JKA iko wima. MC ni Karago wa Muraya na ni Jegeman and the Bad. Ko book stall yaku hura 0712144485. Kameme Kayuka Muingi na gazeti ya People Daily tukinyitirira mathaga maito ndi turakurehera Wima Fest Eneido Edition ni Saturday mweri mwe March Korea New Rain Hotel Kenyatta Road. The dynamic magical duo board chair Gathaia Dance Section Ngoni wa Thoita. On stage Chef Gathemba, Jimmy Kaji, Moch, More wa Keviro, Bote Jogu,
Kuvai Joe Mathenge na Genge nio tuko wa gwetururira mikwekwe na rwimbo mushi nĩũkanegererio rwimbo nĩ Samido Juvenalis the Band, Jose Gatutura, Joy wa Mashari, Eddie Gathenge na special appearance ya Mlima Maestro Jogu wa Washira. Kuingira regular ni ngiri na matano, VIP ni shiringi ngiri thatu na VVIP shiringi ngiri thano. Wigurire advance tickets *826*54# igogona rĩrĩ nĩrĩrũgamĩrĩirwo nĩ Kameme Kayuka Moigi na Kameme TV Wima First Eneido Edition. Seti bururi-inĩ no ũrathiĩ na mbere na kũgarũrũka o mũthenya wa Wednesday the 26th kesho kutwa. Kameme TV K24 nĩ gũgakorwo na ndereti ya mwanya mũno magĩkũria hi MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor na President marakũrutĩra wĩra. Ciũria iria igakorwo kuo nĩ ũrona ta hihi atongoria acio othe kumagia nginya Governor as President magũkorwo magĩthiĩ term ya kerĩ. Nyitanĩra na The People's Daily Live thĩinĩ wa K24 TV na Kameme TV kwambĩrĩria thenashara mũthenya wa Wednesday maraiga ni the 26th. Kameme tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahingura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri nurekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Hingura Gold Savings account na KCB umothe wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme Kayuka Moige. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Moige tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na no wega gũkwĩra nĩ ũkũgũra Weetabix thĩinĩ wa nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũkorwo ũgĩkenerera breakfast yaku wenda gukorwo nginya ukihotana up to 100,000 Kenya shillings ni kugura Weetabix ugacoka ukarora hari na bagiti hena code ĩrĩa gutuma kuri *559*8# na ugagicoka ukarumirira makinya. No wega gukwira ati Omega Mabati mari haha ni undu waku na muno makiria nginya aria maraka makabuni kanitha thukuru kugera ECDE na iria ingĩ nyingĩ. Wona wagura mabati gũkũ kwa Omega Mabati ni urakorwo kiheo kindu gitagwo discount. No wega gukura mena mithemba ya mabati itiganite ta Omega Box Profile, Omega Corrugated, Omega Raw Metal o hamwe na Omega Versatile Gauge 28 na Gauge 30 colors ni tofauti. Mena no makoderivere kodo na kodo kumagia Ruiru, Kiambu, Thika, Utawala, countrywide. Ona no ukingirere kure rurenda-ini rwao rwa Facebook Omega Mabati Factory Official kana wenda ginya guhura order yaku hura thimo 0715 33 44 44 0715 33 44 44 na maudu magakorwo me very good and very nice. Ndiro doge gweka no biru imwe tucokererie na wana kindu githaka nyumba yothe igitetwo na Omega Mabati ne ehana nyumba je gaze-ine wando mabati maitũ nĩ high quality gauge 28 na gauge 30 na thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre pio. Wenda kũrebrand nyũmba yaku ĩhane tere njerũ rebrand na Omega Mabati. Omega Mabati maticenjagia rangi na matũmaga nyũmba yaku ĩkorwo na kĩrĩkĩrĩro kĩega na nĩ tũthikagĩrĩria mabundi na tũga customize mabati maku. Tũcerere Ruiru Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza thimũ nĩ 0715 334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory. Niwe murithi wakwa ndire kidu. Right, thank you so much. Nigatho namba ya kuria kwa Modern Furniture. Weda furniture kuria kwa Modern Furniture Pacific ni 0709 66
87000709668700 nĩ ngatho. Asante sana. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme weweterire mawakiri. Nĩnjũĩ mũrĩ aingĩ mũno arĩa me online ona arĩa me kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook ona arĩa me kũndũ ũgũgwĩtwo Kameme-inĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe. Thank you so much. Wahota gũkorwo wĩna mweke wa gũthikĩrĩria mawakiri nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa YouTube ya Kameme na nĩ ũgũkorwo ũgĩgayana na ithuĩ kĩwatho. Harĩ mũthuri wa Kinya wĩtagwo wakiri Harrison Kinyanjui na akĩgeithania nĩ ngũgwetete nĩ tũkwarĩria ũhoro wa Sand Transporters na nderwo nĩ chairman wao Mũrage wa Ng'ombe. Sako ciothe cia transport ya mĩthanga na marori macio mothe menĩrĩirie Kameme tondũ nĩ makwenda kũigua haki yao. Nĩ tũkũrora ũhoro ũcio nĩkĩo ndĩnaguo na nĩ tũkũgeria mawakiri makĩrore ũrĩa gũgũkorwo na maũndũ mothe mahutagia Sako. Nĩ tũkoragwo na mũthuri wĩtagwo the chairman wa TIRAB na nĩ agũkorwo agĩũka haha wĩtagwo Dr. Adrian Kamotho na nĩ njũĩ ũhoro ũcio no tũgũkĩigua maoni make hihi. No mbere ĩyo wakiri Harrison nĩgetha tũthi ndereti-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Adrian ndagĩtarĩ akinya no tũgũthiĩ na mbere. Harrison Kinyanjui, good morning wakili. Good morning, good afternoon. Oh, actually it's good afternoon. Ngai nĩ akũmenyereire Muno na thayo wake. Rĩu ndũgĩkorire mawakiri ona they have done a dance challenge. Yes. Wow, rĩu no ni utigarite. Rĩu wena Adrian next time no nginya ndĩkĩmũhe rwĩmbo na inyuĩ mũgĩthũngũthe. Nima no rĩu gũtũmagĩrwo pin rĩu ndona ari mũrigo mũritũ. No gũtũmĩra pin. Ndĩrerwo please come. Rĩu gakĩrigwo. Haya nĩ mashabiki yako nĩ makũreheire thĩna. Rĩu ti thĩna no rĩu ukipendwa pendeka. Ukipendwa pendeka. Karibu sana. Thegi muno mũthikĩrĩria waka. Oko gotire itherũ. Getagwo Kameme kayu ka mũingĩ. Mũthikĩrĩria waka. Ni irigwa gacibu. Ndore na gacibu nĩ ndagĩtarĩ reke akinye. Geithanie ndũkamake. Mũthikĩrĩria wa Kameme ndakũgeithia handũ warũma. Nĩ gĩkeno mũno gũkorwo tũnyitanĩire ihinda rĩrĩ na arĩa matũthikĩrĩria Kinya thũ citũ na arĩa makoragwo arata Texas na arĩa makoragwo Ngeretha na kũrĩa kũngĩ. Nĩ wega mũno nĩ watũnyita mbaru na twacokeria Ngai ngatho nĩ mawakiri maya nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra higo ciothe tũkoragwo tũkĩrutĩra na nĩ gĩkeno mũno gũkorwo twĩ hamwe na maũndũ marĩa marekĩka bũrũri gũkorwo twĩ mbere tondũ hena maũndũ maingĩ marekwo na ngungo na gũtagarara watho na wathani na rĩu nĩ wega tũcanũkĩte tũkamenya atĩ ũguo mwerekero ũyũ haha nĩ mũgarũ na watho o toguo andũ a mũthanga marenda kũigua. Hena andũ a fikifiki nĩ tũrĩtie mawatho mau maratwarirwo bunge maumĩte Senate. Mũtaratara wa watho nĩ ũrĩkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ ngatho mũno. Asante sana. Thengio mũno. Tũgũthi moja kwa moja nĩgetha wakiri Dr. Adrian oka ciake anyitithanie ndagĩka andũ ake maraiga oya kaheo ndagĩka nyingĩ na ningamwĩra oke na mũndũ wa kũmũteithia bare no ndĩthiagĩrwo mũndũ ũmwe koguo nake agĩũke na mũndũ ũngĩ no tũgũkĩgeria wote ni wetu na maoni mothe nĩ mega. Tũkwanjĩrĩria na Supreme Court muthenya wa Friday on Friday the 7th judge of Supreme Court ĩtongoretio ni president wa Supreme Court CJ Martha Koome separately filed constitutional petitions challenge Judicial Service Commission na gũgaikorwo kwĩna maũndũ maingĩ hihi maratanya gũkorwo makĩrorwo. Tũkaroria kana JSC have jurisdictions na authority ya review judges and magistrates decisions. Uhoro wa unpresented for the it is unpresented for the Chief Justice to be a petitioner against the JSC which she chairs. Koguo atiakorwo niwe ukiri haria. Horo wa constitutional crisis naguo na Supreme Court Justice ugothi atia. Tugacoka tukorania CJ na deputy wake sue in court in which they preside, control and supervise
no makorwo makia-appoint bench ĩrĩa ĩgũkĩrora macira ta maya. Ndikĩũĩ maoni maku na tũkwarĩrĩria nawe wakiri Ndegwa Njirũ. Yes, thank you very much. Nyambe njokerie gĩtungati number 1. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ kiumĩrĩte na gĩgakorwo gĩkĩ-defend maũndũ maya ma Chief Justice. Yes. Tondu thina wa Chief Justice wambĩrĩirie rĩrĩa mũndũ egwĩtwo Kithure Kindiki atuĩkire sworn in as the Deputy President. Holding brief. Ĩrĩa gwatuĩkire Kindiki nĩ ekũhold brief anyitĩrĩre as the Deputy President of the Republic ya Kenya thutha wa kũruta mũndũ wathurĩtwo nĩ andũ na njĩra cia ngungio. Na thina wake nĩ mũnene mũno tondũ thina wake nĩ political tondũ andũ arĩa ma-advisaga mũndũ ũgĩtwa William Ruto matongoretio nĩ Asudi na kandirenge ĩtagwo atĩa Faruk maroria atĩrĩrĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ gũtuĩke Deputy President aumĩte Meru na Chief Justice aumĩte Meru na macũthirie gakundi ka mũndũ ũgĩtwa Kindiki na kura ciake nĩ gakundi itengecũra mũbuko makonaga atĩrĩrĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtunya Chief Justice gĩtĩ gĩkĩ magĩtware kũndũ kũngĩ nĩgetha mageka kĩndũ gĩtagwo political horse trading. Makauga atĩrĩrĩ we nĩ tũramũbere gĩtĩ gĩa Chief Justice ũkagĩtunyitanĩra nĩgetha mũtũbe kura. Koguo ũcio nĩ thĩna ũrĩa mũndũ ũgĩtwa Chief Justice ena mũnene mũno atĩ nĩ marora makauga atĩrĩrĩ ona tũngĩkiuga atĩ Chief Justice nĩ kũthiĩ na mbere na kũnyita gĩtĩ kĩu kura cia mũrima nĩ ciathire itikongerereka tiga iria gakundi karĩa mũndũ ũgĩtwa Deputy Chief mũndũ ũgĩtwa Kithure Kindiki enacio na gakundi gake ona gatengiũra mbathi nĩ mbathi ĩrĩa wonaga igĩũka kau no gakundi karĩa gake. Koguo ũcio nĩ thĩna ũrĩa mũnene enau. Number 2 mũndũ ũgĩtwa Mr. William Ruto ndarenda gũgakinya kĩthurano ena the current existing institutions. Nĩkĩo ũrona ena mbara na institutions ciothe. He has started wars on all institutions. Tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ andũ nĩ mamwerekerete andũ nĩ mamũtiganĩte andũ nĩ mamũtirikĩte. The final thing nĩgetha mbe mawakiri kamweke marie nĩ atĩ nĩ arenda precipitate a serious constitutional crisis. Na nĩ arenda gũthondeka Supreme Court yake ĩrĩa ĩgakora kĩndũ gĩtagwo user friendly. Oya karamu mangĩruta Chief Justice na marute Mohamed Ibrahim ũrĩa akoragwo representative wa judges ma Supreme Court thĩinĩ wa JSC megũtigara andũ kenda. Thĩinĩ wa andũ kenda thĩinĩ wa Judicial Service Commission ena appointee ana arĩa amwe nĩ Attorney General wa kerĩ nĩ 2 officers from the Public Service Commission na angĩ erĩ arĩa marũgamĩrĩra mũingĩ. Koguo Kasongo we mwene Kaongo ena 5 JSC members thĩinĩ wa Judicial Service Commission. Ucoke wongerere ũmwe ũrĩa wathurirwo na LSK onake no wa mwena wake. Koguo thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩgũtigĩra kĩa andũ kenda egũkorwo ena commissioners 6. Commissioners acio 6 nĩ makabota wikia kura kana kũthura Chief Justice na judges ma Supreme Court arĩa magakorwo me user friendly. Nĩkĩo ũrona rĩu mambĩrĩtie kũrũa na kĩndũ gĩgwĩtwa Supreme Court nĩgetha mame-reorganize. Na nĩ marenda precipitate constitutional crisis yĩngĩ. Supreme Court nĩ ĩkoragwo ĩkĩbe na kĩndũ gĩtagwo advisory opinion. Nĩ ũrarikana igoti rĩa Garissa nĩ raugire atĩ census ĩrĩa yekire 2019 ya Garissa nĩ gũcokerwo ya Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo na Wajir North Eastern nĩ gũcokerwo rĩngĩ. Nĩ ũrarikana wega nĩ tũthiĩte igoti-inĩ tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibe Mungai na by the way nĩ akenire mũno nĩ wakũthi kũrĩa kabũri wale wake magwetagwa Kongoni Ngara nĩ akenire mũno na cokia ngatho na naguo nĩ kũmunyithania rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Adrian nĩ ikarithirie ndakagũrĩra njina no yo rĩngĩ mwĩre ona arega kũgũra rĩmũthĩ tũmarugĩre nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kongonis kabisa. Ngĩrĩkia nĩ njuge atĩrĩrĩ that appeal is now pending in the Court of Appeal. Yes. No menye election principal register ya arĩa maikagia kura ithondekagwo kũringana na primary data ĩrĩa ĩronekana. True. Nĩkuonaga nĩ twĩkaga elections census every time. Kwa primary data ĩrĩa ĩngĩthondeka elections register ya 2027 ya North Eastern already distorted nĩ table. Nĩkĩo ũrona rĩrĩa ndĩrenda gũcreate that crisis auga atĩrĩrĩ tũkũthiĩ na mbere na ũrĩa Court of High Court yaugire mangĩruta kĩndũ gĩgwĩtwo Court of Supreme Court na Court of Appeal agree na High Court ya Garissa atĩ nĩtũgwĩka census rĩngĩ na nĩ mwathengathengia Court of Supreme Court cira ũcio ũgatua na no ũkathikĩrĩria cira ũcio.
kogo nengeria mwaro athuria nigetha mathi na mbere na kwaria kaundu kau no bururi tu we hatikaine nene muno itongoretio ni William Ruto tondu arabanda mbeu njithe muno ya gwatuma gutikage na kithurano gya 2027. Oh my. All right. GN newe rutu mwena waku na nida mukira ngeithi ciothe cia Githunguri. Asante sana. Mariga meka memeine muno ni magwetereire wage gukinyia ngeithi. Ingia gukinyia ni ingia kena gwa kuinuka. Asante. No ri undu watheki ni igai. Niguo. Na riu tukire hau muthoni undu wa mbere ni kwamba ku recognize that Kenya egwitwo Supreme Court is a fruit of the constitution. Yes. Na riu gigatiba ni institution ya gukugitirwo na ni institution ya gukuheo gitio. Yes. Na hangikinya ati institution iyo ni iraga kuheo gitio ona mundu uria wothe ungiko akiendekithia ikinya ta riu ndagi gukoya wabici na ndagi gukorwo eho ndagari kuga atiriri number 1 nyamu gwitwo Judicial Service Commission. Judicial Service Commission wira wayo ni very different. Yes. Na nyamu gwitwo Supreme Court na JSC ndingihota gukorwo ikira Supreme Court uria gutua matua mayo na uria ikuruta wira wayo. Supreme Court enjo ya kindu gitagwa atiriri decisional and institutional independence. Yes. Uo ni kuga ati matua maria Supreme Court iratua na independence ya Supreme Court JSC ndingiuka kwira Supreme Court ira kuruta wira wayo hangikinya ati Supreme Court ni gukorwo igithengio ni gukorwo na constitutional crisis nene muno tondu Supreme Court ni ikoragwo na mawira maria kihetwo special functions ni katiba na rugwa article 160 na mawira macio ta mamwe ni ati gukorwo kugigia na kindu gitwo state of emergency no Supreme Court egiruta wira ucio macira maria me magoti ma Court of Appeal magithie Supreme Court no matiro ni Supreme Court advisory opinions no cianio ni Supreme Court kuko ngiko ati guti na Supreme Court ona katiba yo yenyewe DNVC jete ati ihinda kungikorwo gukinyite kwa gukorwo gutaina igoti ria Supreme Court koguo ri ndageria kuga gacira kau karagerwo ni gacira ga kurehe kindu gitagwo kihingisha na kurehe kindu gitari kionekana kugie ati riu maundu mothe meta gridlock ati riu no tuikarire oguo dio turore nako twaje kurania tukorora nako na kugie na ihinda rigukore na crisis nene muno na crisis iyo toire turakiona irari ku IBC ati ginya gutire na commission ati kuria gutari na representatives kigithurano gitigota gwikwo ku I think it is something that is engineered. Yes. Na ni turona ni maratindika na Kasongo erwo atigane na Supreme Court Supreme Court ruta wira uria wi wayo na akiruta wira wake wa executive. Yes. Na atigane na Supreme Court hana kana hana eni. Very good. Wakiri Harrison Kenyanjui. Thank you muno. Muthikiriria kwina macira matatu matwaritwo kwa Judicial Service Commission. Yes. Makungaura kuruta guthengia majaji mau mugwanja a Supreme Court. Wa mbere utwaritwo ni wakiri ugwitwo Havi eri president wa Law Society of Kenya. Yes. Na akauga ati majaji mau ni mahitirie magitagarara wathani na watho na no rikani muthikiria ati ni arugamite Western na kiama kia UDA noguo riu gakiuga atiriri JSC ni amukirire ki mateta mau na gitauko dirari uhoro wa watho diragwa mwena wa Supreme Court kana mwena wa urata watho atetia cio hena atetio hena complaint igitwaritwo ni mundu witwo Tuju ni ari na kiria giake gigwitwo Dari Investments na mukao shukoro gukure Karen na ni akombete bia kuma kwe ADB African Development Bank. Yes. Na cironcio kirigiriria kure Supreme Court na ena complaint yake akauga ati yehie mateta makwa majaji man magiru nuguthengio hena iteta ringi ria majaji maria mandikitwo ni wabici ya Ahmed Nasir Abdullahi ni wakiri Nairobi na wakiri ucio igweta riu makauga atiriri ithuĩ twagutwarire Twitter ko muga ni muracambio ni Ahmed Nasir ti ithuĩ na riu ri ni mwatugiria tutingiuka tutigithii goti-ini na ni mwatugiria toro ni mwamugiririe ni mwamwagiririe Ahmed Nasir makauga atiriri inyuĩ ni mwatagarara wathani wa kuhingia
kihoto yes riu mateta mauri makamukirwo ni JSC riu JSC ri na yaragumirwo ni masira meri omwe twaritwo ni mundu etagwo Bariken kuria Naroko kurigiriria JSC rigathi na mbere guthikiriria mateta mau na hena ciro ngiratwarirwo ni mundu gwitwo Supreme Court Honorable Judge gwitwo Susana Ndungu Njoki Ndungu akauga atiriri iteta-ini riake ihi ndungithikiriria mateta maya makonie itua ria igoti ria Supreme Court tondu nduri na kindu gitagwo jurisdiction wathani muthikiriria reke tuthome gatiba na ni ukunjitikirio muthi tondu ni ndaiguire atete makiuga atiriri riu ciararia na kimoni na tukire guku umuthi guthomera na githweri katiba ya githweri okay etagwo ibara ya 168 168 article 168 jitikiria guthomera muthikiriria na githungu na githweri ni kihuthu yugite jaji wa mahakama yenye mamlaka ya juu anaweza kuondolewa na kutoka afisini kwa misingi ya kushindwa kutekeleza majukumu ya afisi kwa sababu ya ukosefu wa uwezo wa kimwili au kiakili, kukiuka kanuni za utendakazi zilizowekewa majaji wa mahakama makuu kupitia sheria ya bunge, kufilisika, kutokuwa na umilisi au utovu wa nidhamu ama katika utekelezaji wa majukumu ya jaji au vinginevyo. Iri JSC iri twatiriri wena wathani wa kuruta jaji wa magoti maiguru na jireo kiuria Supreme Court ena majaji maiguru kiuria gya keri majaji ma Supreme Court me iguru ria watho na wathani kuga above the law. Is anybody above the law in this country? Gutiri mundu wi iguru ria watho riu JSC ni hakwa gicokia kigatiba ina wathani wa guthikiriria mateta ti kuga ati ni magutua mateta mau na riu Supreme Court ni yatwarirwo cira ni mundu gwitwo Chitembo Justice Chitembo hagiririkanwo muthikiriria mwega ni athitangitwo ni Mike Sonko Mbuvi ni undu wa umwe wa majaji matatu maria matuire cira ati Sonko angaurwo gutuika governor wa Nairobi no ni gwatuikire ena recording ni amukirite mbeca na ari na interest na ndagirirwo ni gukorwa githikiriria cira ucio ni acokire akingaurwo ni itua ria JSC ria twarwo kuria gwi tribunal ni acokire agicokia cira riko gwi Supreme Court kiuria ni atiriri maugiri atia paragraph 36 ya itua riu guthomera na kimoni tondu ndie na mathaa ni gutaurira na ihenya muthikiriria maugiri Supreme Court cia Chitembo. Generally, the decisions of a judge made in the course of the discharge of judicial function could not be questioned except through judicial review or appeal, and a judge was not liable in an action or a suit in respect of anything done or omitted to be done in good faith in the lawful performance of a judicial function. Ogo ni kuga atia mauga gati cira ini ucio wa Chitembo generally speaking ti mahinda mothe no tukiaria oguo kawaida jaji ndagirwo no gutwarwo kwi JSC ni undu wa itua riake nie ni ndiraregana tondu itua-ini riu ugukorwo ni utagararite haki cia mundu no kamukumithia no kaga ona gukorwo ati ni wandika hau uira wake we wagirwo no gutwarwo kwi JSC ni undu wake disciplinary action. Very good. Haya mawakiri ne magweta atiriri ni kwina crisis crisis egiumira nima no ukagatiba kungaura Chief Justice akoragwo na tribunal yake tondu no nginya ninge twite mundu wa nanja wa Commonwealth wa jaji nigetha aikare tribunal ini yake majaji magiri me tribunal ni yao no reke kuthomere na ihenya section 5 subsection 5 Section 5, Subsection 5, ya Judicial Service Commission Act. Irauga ati ana kimoni na ihenya. If a vacancy occurs, kukorogwe na mundu tare ho in the office of the Chief Justice and that of the Deputy Chief Justice, or if the Deputy Chief Justice is unable to act in the absence of the Chief Justice,
The senior most judge in the Supreme Court shall act as the Chief Justice and shall assume the administrative duties of the Chief Justice until the position of the Chief Justice or Deputy Chief Justice is filled. Chief Justice no atwarwo king'ang'a-ini ni JSC arogamio. Yes. Hedi yo Supreme Court judge uria mukuru muno na gucia ni Justice Ibrahim no aikarire katurua kau JSC itari iratua matua mao ma ayagi. Chief Justice kugituka tribunal ni yuga nima ndagĩrĩirwo nĩ kũng'aũrwo agĩrĩirwo nĩ gũikara ũgĩtĩrwo-inĩ acoke nĩgetha rĩu majaji maya mangĩrĩ JSC ĩthiĩ na mbere. Koguo niĩ hakwa maoni makwa ngĩtaũra watho ũcio rĩ gũtigĩkorwo kwĩna vacuum mũthikĩrĩria na ndira support na ndiraigua ungumania ũrĩa wĩkuo ũrerwo kana ciĩko cia Supreme Court majaji mo atĩ nĩ wega atĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo ũhoro ũcio matiagĩrĩirwo nĩ gũtiguo ndĩrauga. Ndĩrauga there would be no constitutional vacuum gũtigĩkorwo kwĩna kĩrĩa kĩmũng'ao kĩu kũngĩkorwo JSC nĩ rahũthĩra mũtaratara wa watho ũrĩa wĩho na gũtirĩ kĩndũ gĩgĩtagwo political manipulation na malice. No Njirũ nĩ agweta atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto ena mwerekera wa gũtũrinda hau thĩna-inĩ ũcio tũrerekana IEBC tondũ wa ciaca ciake. Rĩu hau nĩho ũgwati ũrĩ na no tũkorwo rĩu twĩna kĩndũ gĩgĩtwo judicial constitutional crisis. No hekĩke ũguo. All right. Wow. Kenyongere njuge atĩrĩrĩ. 10 seconds. Nigetha tuthiki uria kĩngĩ GN. Njuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũrona nĩ kĩndũ gĩtagwo de facto suspension of the Supreme Court. Na tũrona ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ Supreme Court marenda gũthoengio othe hamwe nĩgetha gũkorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ function ona ĩmwe Supreme Court mangĩhota kũruta na majaji macio mangĩgĩkorwo matarĩ hoi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Supreme Court ndĩakĩigĩrĩrwo mahiga. Teoria atĩrĩrĩ gĩtũkĩrĩkia tondũ nĩtũreka recruitment ya IEBC. Na tũtengĩ assume atĩ gũtigakorwo kwĩna litigation kana macira magokĩra thutha ũcio. Kũngĩatuĩka one of the issues nĩ atwarwo igoti-inĩ kana one of the commissioners nĩ kwambingwo nĩ atwarwo High Court. Cira ũcio escalate nginya Court of Appeal to Supreme Court. Court of Appeal. Na gũkorwo judges matĩkue gũkathiĩ atĩa. You see he's clogging the election system by maneuvers. Nĩ kũvingĩrĩria aravingĩrĩria kĩthurano gĩa 2027 na these political maneuvers. Wow. Reke tuthi kĩũria kĩngĩ mũthikĩrĩria no arathiĩ wega. Wewe ani murithi ngojea mtu wako najua umekuwa smart ulitengenezezwa nywele wewe tulia. Anakuja unajua kuna warembo na kamotho mara ile thina muno riu ati ni maramumizi matwaragwo handu hetagwo Femilax Hair and Beauty Salon haria Legacy Plaza that floor handori haria thindigua hena mundu itagwa atiriri na ria kundu gitagwa London etagwa gigs arauga muthi murugi wa caini akira cukari wega muno. Thank you so much. Kabisa mothe nĩ maitũ Wefula Chebukati na Ngai athie na mbere na kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Niĩ ndirĩ ndona bũrũri ũyũ witũ kũhurũkĩte mũndũ kaigua kwĩna atĩa kũrĩ andũ marakena na hii niĩ no njage gũkorwo ndĩ ũmwe wacio mangĩkena tondu maundu ma mũrimũ na gĩkuũ nĩ ma Ngai no ningĩ nĩ kũrĩ watho. Wakiri Harrison tiga gũ smile ni ndirauga hakwa twĩ hamwe hau twĩ hamwe ndingĩkũngũĩra gĩkuũ kĩa Chebukati kana mũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩ mũkristiano na ũrĩa nderetwo niĩ ndireretwo ũguo no nĩ mararingithania harĩa atĩ nĩ twakũngũĩire reke tũrĩkie koguo niĩ ndingĩkorwo ndĩ mũhari ũcio mũrũgamo wa mũthoni wa Kĩrũmba Gladys Mũthoni wa Njoroge marĩtwa makwa ma gĩbandĩ na mũikia wa kura wa bũrũri ũyũ no kĩrĩa ingĩkũngũĩra nĩ ta kĩrĩa kĩa Osama bin Laden tondũ ũcio nĩ mũnuhi kĩu nĩ kĩũnuhu nĩ okire gũkwa kĩũnuha ndũitũ na kĩũraga ũcio nĩ mũragani Osama bin Laden awanũgũ na arĩa aingĩ no mũthuri ũcio nĩ arakĩhurũkire na nĩ twokĩrire mũthenya wa Friday kũigua nĩ ahurũkĩte ena mĩaka 63 just 63 years. In fact onakorwo arĩ thirikari-inĩ ndakinyĩtie mĩaka ya kũritaya ndeciria Kenya nĩ mĩaka 65 na no wega agũkiuga kũrĩ andũ amwe maraiga he was a hero amwe makakiuga he was a villain ndikĩũĩ nake producer wakwa Abu kũu nĩ kuga atĩa na ndikĩũĩ hihi nyuma wakiri kana nĩ muonire ta manipulate gĩthurano horo ũyũ wa gĩkuũ gĩkĩ I don't know ndikwenda gũkĩingĩrĩra mũno no nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ na mawoni manyu na
ciũria nĩ nyingĩ nĩ njũĩ nĩ mũcithomete ke tũthiĩ harĩ kĩũria kĩu kĩa Wafula Chebukati tũgwendere nawe wakiri Harrison Kinyanjui tũrigie na Ndegwa Njirũ. Thegio muthikiriria uhoro wa Wafula Chebukati gukorwo ati nietwo ni kiha muno tondu nini giakenire muno onokorwo ni interview eka mugima nigetha tuhote kumuria ciuria ciganona na riu ni ukuririkana ni aguthirwo Njuguma ni mu senator omwe kuria riu ndikikana ni Njuguma yo ya gitumire akihirwo dio tutiwe tondu tutiturerwo uhoro wa postmortem na ni wega tuhetwo postmortem tumenye gikuo giake na kihumo kia ndeto yo ni family yao yake ri matiumirite gutwira ati in an official press statement ati gwekwo postmortem ri arorwo ri kiimba ni turonire oragirwo ni giki nikio kia muthererie tutiui hakwa ngona atiriri hau riu hena kamwanya ge tutigana ciuria nyingi muno na ti wega ni hakwa woni wakwa ri Chebukati ni we maundu maingi muno otobo producer oretie na oretie hahari some say he knew too much and suspect foul play in events leading to his death. Leo producer waku ni ndikona tehane na hau producer wako nake no mundu activist no ugirora haria ni heritwo kikuo kia Kivuitu Kivuitu hinde ya 2007 githurano kiu kiarehe ngui na ihinda riria atwikire ati ni atangatha mundu gwitwo Kibaki niwe wahotana githurano kiu Kivuitu ndacokire guikara kahinda karaya aikara ona hena andu marauga atiriri kahinda karia kuari matigana na mundu gwitwo Chebukati na tathiku muigire ukona hau hena kiuria kinene muno tondu ningi ona ake Kivuitu arogamirire githurano kiria kiarehire ngui na riu haha hakerwa atiriri Chebukati ri in fact ni ateithiriria Ruto gukorwa ati niwe wahotana no ni ndionire ta Chebukati tungimworota na njira teyo tondu Chebukati uria ekaga ri ni kwamukira matari maria makura kuma kure constituency ni na akauga atiriri ni guku wabici ri ni gutangatha ndiratangatha tigutara let's distinguish between a declaration and a tallying. Riu Chebukati ri na aigaga ithabu ria ramukira kuma kuria Chepkube kana kuria kungi ni riri riu utari ucio ri ni commissioners all the market hau na we no gutangatha riu ndungimworota bugi uguo riu ni ngakiuga atiriri murigo ucio Chebukati arakuwa no agirwo ni kwaurwo ndagagikome na akome thayo andu matige kumugirira kiruta kiu nie haria ndirona woni wakwa ri Supreme Court ni ahitirie wacha ciugo icio cia huthirirwo kuga hot air no we wakiruba nui na mundu witwo Njirũ ni agwetaga hot air ni guthiota I mean ni atiriu mwarehe ni wadu wa ODM ri ni monire atiriri kweli Supreme Court igwatwarehe uthuri guku igotini one Ndera Harrison atiriri ati uthindaki hote akiuge ndore ori mwe eta wa guthiota Harrison no muthungu na tondu ahura mukoroni na no muthungu riu ri ndikiririe ri atiriri Wafula Chebukati ri ni hakwa he's a hero ni ukorwa atiriri ni anyitiriire hau utari ucio na turirikane muthikiriria atiriri uria katiba yugite ni ukorwo na 50+1 ukorwo uhotanite na majority ya 50+1 riu haha ri Raila ndetikirie ODM na ciama icio cia Azimio matietikirire ati na uhotani uyu ona wina ciuria icio ri ati ni wagi gatiba na wina miri ya kiwatho no riu ukorwo akiorotwo ri ni Chebukati hatiagaga we kuhotwo na heragwo ukishindwa ukishikwa shikamana riu koguo etikira na matietikirire riu gakiona atiri ni mekomworota ni uraigwira kore Western amwe makiaria makiuga Chebukati ni ona ndi kekena muno ugwathiririte ni gukena ni uru muno ndwagiriwo ni gukenerera ikuta kiu ngakiuga Chebukati ri kiuria hau araikarire ri
uri ugukari ni gukorwo na wathani to cio uigiririki ucio kana gukorwo atiriri ni kurugamirira nturikane 2017 na 2022 Chebukati niwe watirire bururi ndugathi mwena ule wa ndugatherere. True. Mundu ne okiuragio oka wega ndanagika ona samikeini samirungu ne igaga ndire oka undu oka mwe tu ndanagika but anyway hatiri horo wa kihunjio horo wa watho naguo ni ungi GN we urona atia ona ngionaga nyambe ngukinyirie ngeithi ndero nguithi ni murata kwa gwitwo mheshimiwa Judy Jomo geithika arajira icio-ini muno ayo ni jamba njega ya kuria Kiambu ni riu ri muthoni no mwire ni urite marima ni akumenya haria Rika House kaya tarari ha biru ya kutuika memba kaya harite tugikombesa mikei mwake hana tamurake muthekerera ukiuria kiu anu muthurire na kwirwo ati muhukoti buibu eu mugia muria uri othayo baba ni jua shogeta imatha very good ekiamale ni mundu mwega muthoni anaita nathie na mbere nyambe ngiane ndumiriri yakwa ya macakaya kwi family ya Chebukati na andu aria othe makimwendete na arata ake ngicoke haha Jugi atiriri giti giki kia IBC chairman heifu kujirega kuona ali arauncho ritagwo the referee of a dirty ugly game na ule wandikite ibuku riu ni mundu gitwo Isaac Hassan na Isaac Hassan aikarire o gite kiu mbere ya niwe wari gite-ini kiu mbere ya Chebukati na riu muikariri wa giti ndui ni uria hokanagwo na ni urugari uria umaga hau na ithuo na niga ni ndati na niuga ni ndati na niuga ni ugly na ugithoma ibuku riu ni ukuona kundu nginya arumagirirwo na agakihota gukihitha hana haria riu ona cio anatiguo thina uria munene ni ithuĩ twita andu a bururi uyu witu tondu ithuĩ ni ithuĩ twitikagiria mikora ni ithuĩ twitikagiria oragani na ni ithuĩ twitikagiria aici mathie ituro-ini cia utongoria na wathani tondu ithuĩ ni ithuĩ tumaheaga hinya ucio na makinya hau magethethera me hau riu Chebukati ni ngwiciria wira wake ni arutire na njira iria yagiriire na ngwiciria Chebukati ni hakwa woni wakwa ngiuga Chebukati ni patriot na korwo akirihona na wa mwena uyu witu ngiuga Chebukati ni getungati tondu arugamie na bururi riria bururi wenda mundu na njamba take arugamie na bururi riria bururi wenda mundu ungihota gutua itua atagwitigira na mundu ungihota kurugama na murugamo wake so Chebukati ni ona ndio tongoria mwega na nginya riria ria ngitwakionire magigitiga wira na gukiinuka at the time and hour of need when the country needed the most mo Chebukati ni arugamire hau na riu no ngikiuge atiriri ithuĩ tugie na ihinda ria kwiyuria kiuciuria tuyuria atiriri andu aria tuheaga uthamaki na utongoria witu hihi ni magiriire tondu acio nio macoka gutuika the players of the dirty ugly game na the dirty ugly game hari iguru gacumbiri niho hakona thina uria munene na niho hakona urugari uria muingi na no kio tuonire Chebukati indi thino kiria kirathirire akiringo njugu makuria Bomas true thank you right muoroto wa kugutha Chebukati na njugumari igwari umkumunina nie kihagia kwari ucio ndari oerwo ikinya right no korwo ni mundu wa kawaida taka mwana karia karahang'eng'anite na muborithi kangiri njera bari niwe reke abductirwo tene alright reke tuthi kwire mundu witwa muthoni wa Kirumba no kinjiraga ndirerwo 411 President Ruto host Raila at State House Mombasa ndego kuno kwithambira marethambira makiria gatungauru akadegie atirere for talks on the just concluded AUC elections where he lost to Djibouti Mohamed etagwo Mohamed koguo makiri ku uraiga ati no guthambira maraithambira makiri gatungauru Raila ni akota kuhura mai kana ni ngudi cia ndarahurwo ndakaje kumataga kana thie kuga nataka ma PS wote ama ngwire mundu gwitwa MC wa mutingo ino aramugeithia na Reverend John Gwandaru asante ona kirera mugeithie muno thank you gwenda kuga atiriri musaro wa mebia ni gikuo na ni ndikwenda kunyitanira mwakiri ucio ure mauga na mundu na opinion yake andu ure maigire Chebukati ni akua maugire atiriri sherehe imetupata mali tulikuwa tumekaa
Ati tulikuwa tumekaa tu hivi, sherehe ikakam. Watu wakaanza kupiga sherehe. Hiyo ndio watu walisema, sio mimi. Ulikuwa ndo maugire. Ina ninge gutwike umenya atiriri, muthuri kana mutumia nyina wa mundu nionaga angiciara muici. Ekero mwatu ni akaragariu na mwatu. Nyagaragario na mwatu, muici ndari mwene, ndegurani na murogi, murogi ndari mwene, kihuru mamira mundu, muici ndari mwene. And you know, kaundu kau gekikaga ke amisha ya kuthomithia society ati watuika mwei thiini wa society itu tugagwikira mwatu ni tugike atia tukugaragarie koguo they were painful punitive measures ni gwakoragwo na mundu mekagwa maruo nigetha mundu uria urabitirie society yake atia amenye na andu mekunye gutu mundu ugitwa Chebukati arari mundu umwe uria wathukire society itu democracy itu ni wathukitie tondu tiga niwe tutingirario buru wa Kasongo wona wathi gwa SHA ni ndio iretwa tukari horo ayo ukire kira uri gutira iretwa wonete kuruta wira ukamenya mathira maku mambiririe Chebukati awerire certificate kwi Kasongo wona wathi wakora andu matirekwa screening na matirekwa chemotherapy na radiotherapy ya cancer ukamenya thina waku ni mutigaire wona wathi wakora ati ciana ciaku itirathoma mabarabara matirakwa ukamenya thina waku niko mathayo boni bothina witu wambiririe kwi mutigaire nero nyende mundu ukathi kwandika rugano rwake andike rugano rwake na njira njega na njira yama ati tiga ni mutigaire yo komite aba bururi wa Kenya ndungionete thina ore twonete tiga ni mutigaire andu mamboda boda muthenya wa muthi matingirero ati ni mekwambirie kuribwa goti ntoroka hau tiga ni mutigaire andu maria makuaga mithanga matingirona thina ore mena muthenya wa muthi kwa turoka kwa mundu acio riu muthina maitu ma bururi uyu itu wothe ni mutigaire ni ndingiuga reke ya kahuruke ndingiuga mwathani amwe kihuruko kiega gitathiraga no njugire atirire mwathani ni amubeka mweke akarugama mbere yake eria atiriri niki giatumire wikire a Kenya thiini wa mathina maria menamo ni ndira ngai ndira Kibaki atiriri tondu no aratucuthiriria ahe signal ya kumenyera tukundirura mutigaire uyu tondu mutigaire uyu uyu ni muimoneire atuonetie thina bururi wa Kenya aroyanda arona mathina arothurwo ni tiri aroga gukoma thayo no riu wakirire witu ri hau ni make no riu ri ni ndanathie haria tikuhania Chebukati ndari ithabu eigirire riu ri Tarling Station yari constituency hari athi riu ithabu riria angiarorotwo ri angironio haha ri constituency no ri Chebukati no wathogire mathabu ukiandikira maku na wanengeretwo maya ona hudie matiahotire kuonania uguo riu tukiorota mutigaire ri ni uru na njireo mutigaire tuwe watara mathabu mau mauma constituency yothe weneko announce ini tare uri Jiro my very good counsel na twe nawe oke uririkane kuria igoti-ini cira wa Gachagua riu ungianjia kuirwo ni andu ni Jiro no watuma benchi we haruga riu nona riu weri ndui na contribution ya itua riu no anyita riu hakwa reke tuhe mutigaire gitio kiu ona ngwiciria thina munene hari ori Jiro angiuga thina ni riri nie na andu aria angi tuothe twahire Kasongo kura ni ithui thina no mutigeire ndui atangathire kura yakwa ria ndahurire ni nyu mwokirite tene thio ni thio twokirite tene I agree with you mwiro ari witu I disagree with Jiro I agree aisha ni aria magiukirire tene acio ni problem anyway moving on na ni tukwenda wakiri ona Karabangi uka itha riri akorwo ndererwo we umutigire igoti-ini his finalizing niguo aranjira ni umutigire kuria warikia submissions ciaku arikia go submit ona korona oke tu atucokerie ciuria cingire to ni iramuhutia muno ciigie motorcycle regulations bill ici iko hinya mundu wetagwo kijana wa boda sana na korona ndina rugambiro rwa kijana wa boda asiguzwe ikoragwo ikiritwo ni the Don ni igia mithaka haha ndigwibangite wega public transport motorcycle regulations bill ni aigereirwo kuria parliament muthenya wa February 12
na gugatuika ati there shall be a county motorcycle transport and safety board. Ate mundu wothe urenda cooperate motorcycle kana boda kana nduthi, me call it a nduthi, for commercial purposes. Yo hau ni iragiuka boda na andu aria ni a mundu gwitwo Daudi na mundu gwitwo Robert na mundu gwitwo Ian we Kiambu Road na Lion na nginya aria maikaga deliveries cia irio citagwo glove, citagwo tia mundu gwitwo Stacy Glovo, icio ciothe ati kwina riu watho ugukorwo wikuo. A registrar of licensed operators will be submitted to NTSA every 3 months. Every owner of motorcycle will ensure it's fitted with a tracking device. Mathima mekire tracker. Nimagokorwo makiendwo helmets, icio nimagikiragira, reflector jackets nimekiragira, valid license na insurance, icio nimakire. Maratuika marehuragwo fine ya nginyagia 20,000 ni undu wa kugera pavement-ini o walkway na ngirigana rimwe for ganging up immediate na kuthreaten kuharm other road users. O riria magangaga mahurwo to ni kuringo mahuragwo ni ngari goka cikimairite ati mwana mwanyita na muthie kuria niki murahurwo ni ngari murirehagio ngirigana rimwe. Watu wa bodaboda mumefikiwa sasa, hii ni yenyu. Dikiwe, what are your thoughts on the bill? Wakiri Adrian ni agukorwo agituhe wira uyu ni tukumuhe muno na ni tukwenda kumenya hihi boda ni tacigana tondu niwe chairman wa TLAB. Maoni maku ni tukumenda muno. Wakiri Dr. Adrian akinya ni aguturorera na tukucoke twiro is these are moving in the right direction in as far as streaming to the motorcycle sector is concerned. Turorete njira njega na of course are the regulations true straightened. Tukwanjiriria nawe Wakiri Ndegwa Njiru. Hii serikali itaundwa na mama mboga. Hii serikali itaundwa na watu wa bodaboda. Hao watu wa bodaboda hawa. Hao watu wa beba. Hao watu wa mkokoteni hawa. Hao watu wa mama mboga hawa. Hawa ndio watakaounda serikali. Yes. Eke ngwire. Mami ajiraga atiriri. Mukwarira mutumia umwe ari na twana twake. Kamo kari gake aciarite na keme atigiretwo ni mwirue thutha wa gukua. Riu ni amenete kana gaka ka mwirue muno. Akidevice mechanism akiuga atiriri na kana gaka toru ni karathumbura muno ngemenyera ngukoraga. Riu makomaga gitandani kimwe. Riu kana kamo getagwa Nagara kau kangetagwa na Murora. Na Murora niwe wari the kana kare gakiendetwo ni mutumia uyu na Nagara akomaga ani wari kana gaka atigitwo. Riu Nagara niwe wagikomaga wa mbere nake na Murora agakoma na guku thutha ruthingoni. Riu tukui agitherukia mai agitherukia magitheruka piu akimenya ria Nagara toroi eguka moyi amuikia mai ri eke atia amuthi abie atherukia kwe. Riu ri twara tugicenjania tuku bara Nagara akomaga ini bona Murora akomire riu agiukire na nduma ciake agioka akiona kana akimenya kana Nagara oyai aikia mai niki. Riu kiroko ndirakoraga atiriri ia mundu urabire Nagara ni na Murora. Riu akiuga atiriri ndendaga kubibia na Murora Nagara na Murora wakwa agikatia akibia. Riu inyo ambura boda mwendaga kurwara kindu gitagwa dynasty. Riu mundu uria arabia no ni na Murora. Riu na Murora ni waracamuka. Riu ni waratheruka. Abo tukunywa nginya thubu. Tukunywa nginya thathi. Because thirikari ino ni thirikari very greedy. Thirikari ino koroku mwingi muno. Very unfortunate. Thirikari ino koroku wa mbeca ati irathi kabinyiriria nginya murimi ure munini nigetha ati make sure ni ongania goti. Mundu rakua skodi ya ciringi 30. Mundu rakua skodi ya ciringi 30. Na kibao ati ni woroka kuga riu no kumikira mawatho ta maya. It is not wrong to regulate the boda sector. Yes. I believe boda sector ni agero nokora regulated. True. No mundu ndara regulate boda sector nigetha gie na kindu gitagwa sanity. Aranda ko regulate nigetha athina mbere na gukama nginya ng'ombe ire tabitwe dairy meal. Ugu niguo arenda gwika. And my biggest problem ni riri ithio turaga nginya kuri bagoti no turakire bagoti ugikiraga mubuko waku. Turari bagoti ukiaga. Turari bagoti ugitwaraga mbeca citu ruraya. That is the biggest problem that we have. Yes. Kugenda kuga atiriri policies ici ciokite
na proposal ici imwe ciacio nĩ njega iria cingĩ nacio nĩ cia kũbinyĩrĩria mũndũ ũgwĩtwa mũrĩmi mũnini no ndenda kuga atĩrĩrĩ o nyamũ ĩmenyekaga na mwanĩrie wayo na mũkũbĩrie wayo ĩno nĩ twarĩ tũmĩonete na tũkĩamĩanĩrĩra ĩkiuma irima tũkiuga nĩbĩtwo nĩyo ũgĩtuĩka rĩu gũtirĩ ũndũ tũĩ rĩu reke ndĩkĩmwĩre ĩno rĩu mtego wa panya uingia aliyekuwemo na asiyekuwemo. Huyu watu wa bodaboda mmeingia kwenye mtego. Manzi. Hapa mutaita eta kwa Kathemba. Okay, eke jamwira yake ya riri. Okay, eke jamwira yake ya riri. Ya video ule tangazaga sinema. Hii kinyonyo ameingia sasa hapa. Ewo tuma kiruba gwe. Kinyonyo mekuigiria. Hapa mekiliona kinyonyo sana. Reka turugeitha tucokererie na GN na mundu gwitwo wakiri Harrison Kinyanjui tondu I am telling you it's getting so serious. Na imagine tokiuma hau riu ningi turathi kuri andu akugia mithanga marori maya maitu magutukuira mithanga ino mithanga marakuwa ya gwaka affordable houses na maundu matiganite andu othe ni magwitwo rungu riu marakamwanga na buraithi. Anyway ni turacokereria kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika, sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Tukampigia kura rais wetu, lakini jamani, hata Waswahili wanasema mazuri hayalipwi kwa mabaya. Mimi kwenda kwira bwana Raila andu ona riririonire make na nitakuga maraugiri atiriri ni marakuriragira muno magikufatara guko. Kama unafanya kazi hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya, kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Nikisema hapa kuna hema, sinyi mnaona kuna hema. Oma uigiririku no shaba. Hihi nĩ moĩ ciringi bilioni 1 nĩ kuga atĩa Odinga gũtetera mĩhuhu ĩgiĩ ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia AUC na ciara cia gĩko kũhurunjwo nja ya wabici nene ya Kenya Power nĩ arĩa kũrerĩkana nĩ maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga nĩ agĩire kĩene mĩario ya atĩ thirikari ya William Ruto nĩ ĩraitangire kĩmanjĩka kĩa hinga ciringi bilioni 13 harĩ kũmũhũrĩra kambĩini cia kũmatha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC. Odinga ũrĩa ũnyitanĩire na President William Ruto kaunti-inĩ ya Mombasa gwata atongoria angĩ augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩnini kĩrahũthĩkire mĩhang'o-inĩ ĩyo kĩrarĩ gĩa thabarĩ cia mabũrũri matiganĩte nĩguo gũkinyanĩria kambĩini icio. Odinga ũrĩa ũramandũkire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu arauga atĩ ndaraikaraga mũtũrĩre ya gĩtang'a hĩndĩ ya kambĩini icio mabũrũri-inĩ macio matiganĩte. Ona kũrĩ ũguo nĩ agathĩrĩirie President William Ruto nĩ kũmũnyita mbaru. And he did support my candidacy not just by words but by deeds. He put up the machinery to help the campaign. I've seen billions being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport, to travel around. And we were not living luxuriously. We were eating whatever was given to us wherever we went to. And many other African countries were very generous, provided us accommodation, so on. So, but the government gave what was required. The Ministry of Foreign Affairs was available 24/7. And the other government departments. Negukirite ihoru itũra-inĩ rĩa Mawe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mwĩrĩ wa mwana wa kahĩĩ kũhithũkio hakuhĩ na rũĩ rũnini gĩcagi-inĩ kĩu. Aikari itũra rĩrĩ na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a marauga atĩ mwana ũcio ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa grade ya kerĩ arorire na njĩra ya kũrigithia mũthĩ wa ira na thutha wa mathaa karũndo ma gwethana nake rĩu mwĩrĩ wake ũhithũkirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũĩ-inĩ rũu.
aikari marekwo ati mwana ucio wa ukuru wa miaka 8 aiya gukorwo oragirwo kundu kungi na thutha-ini mwiri wake watiganirio rũĩ-inĩ rũu rũrĩa andũ a itũra rĩu marauga ati nĩ rũĩ rũnini makiria gĩkĩro rũtangĩtoberekerera mwana ũcio. Ningitagwo Waweru muikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kariara mwena gwĩtwo Mawe na kĩroko kĩa mũthĩ twarokwo nĩ kunyitwo nĩ mshangao thutha wa mwana urorire muthenya wa ira kana kanini ka grade 2 gucoka kuonekana kĩanda gĩa kwao karũĩ-inĩ kanini muno karũĩ nginya ona ũtangĩthirĩrwo nginya kũgũrũ ũtuĩkĩte atĩ mwana ũcio onekana rũĩ-inĩ ta rũu ũguo tũgeciria no anga kũragwo oragĩirwo kũndũ kũngĩ akarehwo handũ haha ũguo nĩ tondũ wa ũgitĩri. Njĩtagwo Wangui niĩ nĩ kũmakamakĩte mwana kwagũire na agatuĩka rĩu ningĩ ũmũthĩ nĩonekana karũĩ gakwa kĩenda akuĩte gũkũ nĩ kwagĩte ũgitĩri na njĩra nene mũno. Niĩ njĩtagwo Mr. Mugucia thomithagia Kariara Primary School kana kau gakorwo karũĩ-inĩ nĩ karũĩ kanini niĩ ndĩgathomithagia grade 2 kena mĩaka 8 no ndarora na maitho makwa na ũrĩa ndĩrona na ũrĩa andũ marauga mwana ũcio ndaroneka tangĩtwarwo nĩ rũĩ rũu na nĩ tondũ ona ti mũhumbĩre nĩ rũĩ nĩ kuoneka aroneka ta ũragĩtwo agacoka agatwarwo hau. Marĩ na kĩeha merekeire maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri makiuga atĩ nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Rĩu marenda ũthuthuria wĩgiĩ ngero ĩyo ũkinyanĩrio nayo. Akorwo nĩ mũriũngo nĩ ũriũngwo na akorwo nĩ ngari itarĩ maguta ona kabata ikari tũgĩkĩre maguta nĩgetha rĩrĩ gũkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe ithuĩ nĩtũramenya tũrĩ sekiwadi tondũ tũrambĩrĩria na kũiywo ngũkũ kũraiywo ng'ombe kũraiywo mbũri kũraiywo mbata na indo iria ingĩ cia mũciĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ tũraria ũhoro wa ikuũ. Gũkaiywo mbũri gũkaiywo ng'ombe gũkaiywo ngũkũ gũgacoka gũgatuĩka nginya rĩu nĩ ikuũ. Ũguo nĩ tũrahoya marahũke na nigetha matuĩke a gũthiũrũrũka matwethere kĩhonia matũrorere maũndũ macio mothe na kũigwo security wega tondũ ũcio nĩ mwana mũnini mũno wĩna vision na mission na nĩ mũndũ ũngĩthiĩ haraihu tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ erutagĩra mũno kĩrathi-inĩ kahĩĩ kogĩ mũno getagwo Alex Clever Kabari. Utige na icio gotinde kĩgagayo nja ya wabici nene cia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power mwena wa Ngara gũkũ Nairobi thutha wa maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi kwĩrĩkana kũhurunja hiũba cia ciara cia gĩko kĩingĩrĩro-inĩ kĩa nyũmba ya Stima Plaza. Ũhoro makĩria ũgatarĩria atĩ ciara icio irehirwo nĩ ngari cia thirikari ya kaunti ya Nairobi na nĩ ngucanio yumanĩte na mathirĩ ma hinga ciringi bilioni 3 iria thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtarĩhĩte kambuni ya ũtungata wa ũtambia wa thitima Kenya Power. Engineer Rosemary Oduor mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa wendia kambuni-inĩ ya Kenya Power arauga ningĩ kũrĩ na wabici ingĩ cia KPLC iria ihingĩirwo maĩ na gũcũngĩrĩria gũthingĩko kwa mĩtaro ya kwerekeria maĩ ma gĩko. This morning we have had our workplace going on and then all of a sudden we realized there were county government trucks with garbage and one of them came and dropped the garbage right in front of our commercial office at Stima Plaza. Several other trucks with garbage are also still on standby around the building. This necessitated the staff to move out of the building because of the stench of the garbage. In addition, we have had some unfortunate incidences of disconnection of water and a blockage of the sewer lines, not just here at Stima Plaza, but in our other offices within Nairobi County. This makes us not able to continue offering services to Kenyans on this morning. Rĩu aruti a wĩra wabici-inĩ ĩyo ya Stima Plaza maumũrũrũkĩte nja na thutha wa kũremwo gũkindĩria wabici-inĩ thĩiniĩ nĩ kĩrĩa marauga nĩ kĩhera kĩũru gĩa gĩko kĩrĩa kĩhurunjĩtwo kĩingĩrĩro-inĩ kĩa wabici ĩyo. Oduor arauga atĩ kambuni ya Kenya Power onayo nĩ ĩrĩga kũrenga maũtungata ma thitima wabici-inĩ ngũrani cia thirikari ya kaunti ya Nairobi gĩko kĩa ũmũthĩ gĩkĩonekana arĩ ikinya rĩa kwĩrĩhĩria. We have had a long-standing issue with Nairobi County in regard to payment of their bills. We offer a service, an electricity service, and we expect that once we offer the service, we bill for the supply and the customers pay us back. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Remember that bills paid to Kenya Power is revenue that serves the entire energy sector.
Atwarithia a nduthi cia bodaboda Laikipia ya irathiro riu ni mareganite na mendekithia ma gucenjio kwa watho maria matwaritwo bunge-ini ya Senate ni Senator wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale. Mamwe ma mendekithia maya ni kugiria gukua makiria ma muthio mwena nduthi gukiria kilo 50 kuini ucio oro hamwe na kwaga gukua ciana. Marauga mogaruruku maya ni meguthinekania mawira mao na maraneirie na mwandiki witu wa mohoro kuria Laikipia Wajira wa Wachira. Makiaria hindi ya mucemanio wao wa oro mwaka tauni-ini ya Nanyuki, onjoria ya maugite mendekithia maya ti mathuthurie wega na no mende kugia na giikaro na atongoria aya mawatho maya matanahetukio. Thini wa thirikari ino ya Kenya andu anduthi ma player party economy uko iri iguru koguo ti ate tondu akira tuigage iguru wa metha mamenye ni ate mautuharagania aca ithu turi hamwe tandu anduthi na uhoro wa ngofia na kiro na andui maundu macio ni maundu ma Ngai. Muikariri giti wao David Wambugu ni areganite na mendekithia maya akioria bunge no kwamba kurugamia kuhetukio kwa watho uyu o nginya maiguanire. Tutietikirania nayo na hani tondu ndokite ground guthikiriria andu anduthi uria mangienda uria matangienda uria mangihota no ndu uria wene maiko makienda kana uria wira wao sector yao ya wira wao ko hana koguo atho macio tutirahoya thirikari yabe marore na ritho ringi o nginya ike public participation on the ground nigetha tuhote kumwira haha ni hagirire haha tiagirire tukuhota maigoka o watho tuhuthagira reke tuhuthire guo nginya riria Halwale mwenyewe agie nduthi akuie andu amenye changamoto iko tugeragira hindi ndu kaungana nake mkono na akahota guthondeka mawatho. Oho onjoria ya maugite watho uyu ungihetukio waya kuhuthirwo uru ni aria makwihokerwo guthingatithia ni amu gutigokorwo na ithimi cire na wiganania. Ucio wa guthima kilogram kgs iria mundu abati gukua na nduthi ri thirikari no mwaka iko na mubango mukinyaniru ko na machini cia guthima tondu gutire ugiuka urugamie mundu wa nduthi umure mundu ukuite ri ni wa kilo 50 na gutige kindu kiria kironania ni wa kilo 50. Ni watho ututhurite ndereti hiu matura-ini ni amu ukui wa nduthi ni umwe uria uhuthagirwo muno bururi-ini wa Kenya. Mawatho ti moru ni mega no na magithondekagwo ri no mugakorwo mukiusia stakeholders nigetha mugakorwo na mawatho matarainyiria muno uyu kana uri ungi. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Wajira wa Wachira. Macio nimo mari thiini ria rikuo ya mohoro mangi ukumamukira cierikia kwihanda wega thaa 8 cia meraho njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme wa Kameme Kayuka Muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka aichamuka kwigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karike kengi twiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku aichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagashi mona ne komoza Kwigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 nginya thinacara. Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Muingi. Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Thanks to you. Dose kagera muno thanks to you. Muthikiriria wa Kameme ni gutwenda na guikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Asante sana. And of course tugacokeria ngatho ni undu wa gugituhe mutambo uyu tukegangarira kuo tugacanjamukira kuo tukarahukira kuo tukahumukira kuo tukeiturura kuo. O ni mutambo wa Jiko na nikio tugaga ni Kameme Kayuka Muingi. Ni ngatho Dan Wainaina ni gututwarithia wega. Good afternoon ciendete wega thaa 7 na ndagika 16 nguri habirwe mwaigere nigetha ngirikiriria guo tucokererie na maoni megie mawakiri GN na wakiri Harrison Kinyanjui megie motorcycle regulation bill nigetha cocoke tuhinge no horo wa sand transporters na no wega tugagikoragwo ati twina mawakiri makota gukorwo magitutara nigetha o mundu akamenya haki yake ni iriku nikio tunoragwo kiwatho nguri habiru imwe
tugicokereria orori turakunegereria broti ciana ready title deeds project cito ni kuota acre plots kuria Ruiru Villas Thika Super Highway exit 13 na thogora mubashirire wa 7.95 million broti cito ciothe ciana thitima mai na marihi ma up to 36 months tucerere open week ito mweri 24th February oginyagia 1st March mugodaini witu wa Ruiru Villas kuria tukaneana title deeds cia aria magurite gugakorwo na thegi na andu a sekta ya miako gukuhe free advice na oroho nitugakumenyithia project iringi twinacio Tarafiki Gardens kuria Juska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home kumuro makiria araniria na ithuĩ kũhetũkĩra 0716708086 ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Right, thank you so much. Tuthiete wega nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩrio na we ũratwĩrorera live on Facebook. Tugithie na mbere na gũgĩcanjamũka na no wega gũkwĩra atĩ ngwatanĩro ya Gema Cultural Association rĩu nĩara mũkĩra andũ thĩinĩ wa Gema na gũkĩingĩra haũrĩa no kũhũra star 483 star 7777 hash maũndũ magakorwo me maceo. Modern Furniture Pacific arĩa nĩ athondeki a home furniture taiti, itanda, metha, dining sets na office furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu mena offer ya mwanya Valentine's season ĩno. Wagũra gĩtĩ, rĩu nĩ ũraheo shopping voucher ya 5k kuma Quickmart Supermarket. Kũmenya makĩria wĩgiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Paris wa njiko nĩ ndĩrakuona ũkĩnjũria kana ndĩna maĩ ma glucose. Ũmũthĩ nguaga marĩa mena cukari wa ngogoyo tondũ ũmũthĩ gũtikoragwo na ũhoro wa itherũ no tũkĩrĩ o hau. Kameme tigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025 hingũra Gold Savings account na KCB umuthi wehotanire. KCB Bank for people for better. Hey nyumba je gaze-inĩ wando athondeki na endia a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo Omega Mabati. Rĩu nĩ tũrakũmenyithia atĩ twĩna special package ya projects cia kanitha, ECDC projects, private schools, factories na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũmũbacĩrĩire gĩthogora na tũkũrehagĩra mabati o harĩa ũrĩ ma quality ya igũrũ gauge 28 na gauge 30 marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda. Oho nĩ tũkũrengagĩra ibati ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩkuo gũ-customize nĩguo ku avoid wastage. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza thimone 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Owa morimi yo no rari akia momuthi nishiko mdogo hey ona niweka wega ni kundirikania anjiriri arenda kashi tareke nyambe ndengere hakiaringa withdraw M-Pesa riu uthio gwake arie mundu takoragwo na float we gwake ari kwagirite riu we ona ungienda kuruta mbeca cigana ndaraga float thiko ici nie kai gwake arie ndithiaga riu we reke ngwire ongereire nginya stoko ya hardware ndirera gwaraheirwo ngombo ni Amica Savings and Credit arabusti biashara ona atendekete ana kiatatu amoko ni uria wira wingihite haiya ogwo Amica ne marekia ndo biashara mbere ogwo nikuria Amica Savings and Credit rĩu mena stock booster ngombo ĩrĩa marahe ahũri a biashara ta hardware, duka, mũkawa, vibanda na ingĩ nyingĩ. Cerera rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Amica Savings and Credit, plans matter, live better. Right, Narok technicians aitume kũu omererie tu ũmũthĩ gũtũthikĩrĩria we online no technical team itume kũu na nĩ gũkorwo gĩcokereria mĩtambo-inĩ Narok na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa mũtarahota gũtũthikĩrĩria tũkamũcũnga mũhera mũno na technician aitume kũu. Wilson Kirago nĩ ndakuona ona we Kim Jed we kũrĩa Texas, Dallas, Texas. Thank you so much. One more bill tukirejerea. Ya tukano vitamins reloaded.
wigire na breakfast njega na Weetabix no korona mweke wa kwihotanira mbeca baribari shopping vouchers airtime kana grand prize ya shiringi 100 urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na shiringi 30 tu utume kodi ile gukora thini wa bagiti kuri *459*8# ugitumira line ya Safaricom kana utume kuri 30012 ugitumira line ya Airtel na no korwo uyu mwa hotani 500 a o muthenya kana muhotani uyu mwa shiringi 100 gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket ya kuhe nawe fiatuka na Weetabix sheria na masharti kutumika BCLB number 0000194 right tha mugwanja na ndagika 22 ni ngatho ni gututhikiriria muthenya wa watho muthenya uria ukoragwo wi murito pio kuri baby top mithenya ingi ikoragwo hiana mandathi makaimati KDF no oyo arume ni majikaragira na tagiti na njira nene muno no tugakiuga ni watho na watho kihiana uguo wakiri Harrison Kenyanjui ni horo wa kindu gigwitwo motorcycle ndegwa njiro ndirona umuthi ndu ena ginya nguo cia magotini umuthi tu magotini mama mboga hao watu ya boda hawa wale wa kuuza kiosk wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 20 nikisaidia mahasla mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda kuna makosa ya kwanza tunabadilisha uchumi tupunguze gharama ya maisha hawa mahasla hawa mama mboga hawa watu hawa makanga hawa wa bodaboda yule wa beba tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla Mwa igua okiria rizo tatwere ru matwiki ate tondu muthikiriria wa kameme mundu wa bondari reke ndimwaririe tondu tatwitirie tondu ru umenye nie riu nginya ria ndumagana aria mangua kwagya jamu ni andu akwa boda riu ni mane magikire mahitia riu tugwika atia riu tondu riu tugwika atia muthikiriria uririkane he watho witagwo Traffic Act yes ugithie traffic rules yes section kana rule 25A ya traffic rules yes irauga wega hena mawatho ma boda right metagwo motorcycle rules yes na hesa rule 8 yugite ugiuna mawatho mau fine ile ungihurwo ni 5,000 tigikira no riu ri wiritwo wauna mawatho maya marenda riu kwambikithio faini ruri huragwo ni 20,000 kana wohwo kioho kia 6,000 muthikiriria mawatho marauga atia wa mbere no nginya wewe mundu wa boda ukorwo ni waingira gikundi kiandikithitio Cooperative Societies Act riu ni ngakiuga atiriri katiba ni yugite wega atiriri yes article 36 sub article 2 na nditegeria guthomere wewe wa boda na kimonimoni a person shall not be compelled to join an association of any kind katiba ni kuhete wathani ucio ndukaingira sako yothe tisi leo ni hani cooperative society okay no anyita ni cooperative society I got you todo iragweta specifically cooperative society na muthikiriria no guthomere inweretwo section 9 subsection 1 na kimonimoni na ihenya a person who owns or operates a motorcycle no igwa we mwene kana ni we operator yes a motorcycle for commercial purposes shall register with a savings and cooperative society or recognized under the Cooperative Societies Act. Yes. No anyita. Leu ule hatita PSV siyo badiri mini basiri kana isi mataturi. Uniuhetu wathani wa gukorwo wi kabunine Cooperative Society kana sako. Leu ule to nginya uingire Cooperative Society. No riwa maguthingiriria makwira tutikwenda horo wa kabuni tutikwenda horo wa sako tutikwenda horo wa association uyo mwenayo ate society so atiri turenda Cooperative Society na riu tutire na kahinda ka muthikiriria guthathaurire niki marenda kurota uguo wakeri marauga ati ndugakuwe mundu ukirite kilo 50
ndaigua hena andu meguteta makauga riu githimi abogwa eribo magwikwo atia riu githimi urerwo ndukahaica nduthi na miri sendo manga na muthuri ungi wako ndwetagwa riri mai mahietagwa wahinjire ugacoka ukerwo atiriri riu wakorwo githimi giaku nĩ gĩkĩrĩte 50 kilo 50. But how can you be 50 kgs ona ndegwa njiro takĩrĩ na 50? No ona ũrimũ wa watho ũyũ. Ona Stacy must be 70. Kwanja Stacy no akinye nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Abotige GN wewe na kilo cigana we GN? Ndĩragũithirie ndĩ na wanutu. Ore kwa nĩ boda igĩrĩ. Ona niĩ na ndarĩ kilo 98. I'm now 59 kgs. 50, so ona ndũngĩ haica. Koguo nyamũ ĩyo ĩrakuwa ihĩ. Kĩhĩ kĩa mĩaka mĩnini kĩngĩkuo nĩ rĩrĩ. Cigĩthiĩ cukuru gĩa kilo 40. Mũthikĩrĩria ta wĩyũrie. 50 kilos. Ta wĩyũrie mũthikĩrĩria. Ona Joyce wa mama ndakĩrĩ na 56. Na Samido. Kamua mũcindũra. Samido must be 57. No, mama. Mũthikĩrĩria. Rora no wĩyũrie watho ũcio rĩ ũrahĩtũkio nĩ andũ mena ũgĩ kana nĩ andũ maretua irimũ. Ngagucokeria ngakwĩra atiriri section 10 is the best word. Section 10 subsection 1 irauga atiriri no nginya ukorwo uhetwo maratathi wi mutraine irauga atena kimoni a person shall not operate utiga wewe mwene shall not operate a motorcycle unless they have successfully completed a training course approved by the board ya Kiambu reke hũthĩre ngerekano ya Kiambu County. Kiambu County CC wa transport nĩagĩrĩirwo nĩ gũthondeka board ĩno ya ukororo ũhoro wa andũ a boda no kaigua ati no nginya ũheo certificate no wahĩtũka ona inyuĩ mũtwarĩte boda mĩaka 10 ũkerwo no nginya ũhĩtũke na no nginya ũkorwo no waheo certificate ndũngĩtwara nduthi. Wa gatatũ ũkerwo ũgĩkuua mũndũ wothe ndũgakuue akĩranĩirie nduthi no nginya akorwo arorete mbere. Leo nona hena atumia makoragwo mena wigĩrĩrĩki mũno na matingĩtura magwetagwo gũturama. Ĩni ndikwenda ndigakwete. Nĩkwĩra wĩ mũthũngũ nĩkwĩra tũgwĩte mũkoroni. Ndikwenda kũgweta no herĩtwo atĩrĩrĩ nĩgetha manyite wega. Herĩtwo atĩrĩrĩ section 12 subsection 1F herĩtwo atĩrĩrĩ na kĩmoni gũthomere. Every rider rĩu nĩwe ũrakuo of a two-wheeled motorcycle shall ensure every rider nĩ mũtwarithia shall ensure that a passenger sits astride the motorcycle. Astride rĩu ĩtio gũturamĩte rĩu nĩwona rĩu we mũtumia ĩna rinda ndũrenda gũkuo na njĩra ta ĩyo nĩwagirio ndũkaingĩre nduthi-inĩ ndũgakuo nĩ nduthi tondũ wĩrĩtwo no nginya okuo. Ndio rakiuga ucio kuno ina kilo 50 ona dereva mwenyewe na kilo 50. Leo unaona leo ningi hena kaundu kangi wiritwo ati ugikuo ni nduthi ino no nginya akorwo agatire insurance akagatira na ukagatirwo na wikire helmet na reflector icio na nitwikiraga tondu watho na inge njoke haria rule 25A iria yathondekirwo 2009 mawatho mo mwahitukio ri ona ndigwiciria Kibaki na umite hindi iyo ni haugite ni heritwo no nginya wikire reflector. Mwana ndwagĩrĩirwo nĩ gũkuua wathi wa mĩaka 9 nĩguo wĩrĩtwo haha mwana wathi wa mĩaka 9 ndangĩkuo na nduthi nĩguo harerwo no ũyũ wa mĩaka 9 rĩ no nginya akorwo gatagatĩ rĩu ga ũrĩ ũrakuua na we mwenyewe mũrorete mbere ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ũkĩ-overtake ndũkagerere pavement-inĩ nĩma nĩ nguga ũguo ndũkagerere pavement no rĩrĩ mũtwarithia wa nduthi rĩ njĩra yake yakĩrĩtwo nĩ ĩrĩkũ ũngĩthiĩ mabũrũri mau ma nanja nĩ ũgũkora Europe nĩ makoragwo na ha mũndũ wa mũithikiri mũndũ wa boda nĩ ũĩ na scooter no haha rĩ gũtirĩ na njĩra no nĩ werwo nawe na marama wonu ũgĩtwarithia pavement ũkũhũrwo fine ya 20,000 hau wathiĩ barabara rĩ nĩ ũhatwo nĩ ngari nĩ ũkũhatwo na rĩu haha makauga atĩrĩrĩ haha nĩ section 12
makauona ki overtake harerwo you shall overtake on the right hand side only. Section 12 subsection 2k niwe ono urore akumahudhia no waigwa riu gakiuga atiri muthikiriria ugikorwo mwena worio hena kirori gitirateng'erari no ririkane rule 74 ya traffic rules yugite unless overtaking ndugaikare mwena worio ngari Nairobi Thika Road Nakuru Highway na kuria kungi Mombasa Road cing'ethagiria mwena worio ni aramenya mwena wa umotho utina mundu no mundu wa nduthi erwa atiriri shall overtake on the right hand side and not overtake in the same lane occupied by vehicle being overtaken. Uguo ni gukwira atia eterera mwena worio uthere riu haria ni ndirona ngirituhirwo ri na andu anduthiri ni gukorwo atiriri werwo ati hena contract no nginyo korwo we mwandike mwene nduthiri uria wandikite mutwarithia wa nduthiri no nginya mandikanire contract yo no contract ino ri irerwo atiriri overtime gweta muthikiriria mundu wa nduthi niwe akoragwo thaa kenda cia utuku no agukue agutware wi hatikaini haria urenda guthie ona andu mundu wa thukirwo ni ngari eta mundu wa boda manakani kana whatever bas riu rora riu mawatho marehe kurituhia hau no ugacoka ukerwo ati merwo maumagire thaa cigana hakerwo section 14 ikaigatire every owner of a motorcycle who engages the services of a rider mwene nduthi adika mundu shall enter into a written employment contract with the rider, specifying the terms and conditions of employment, the duration of the contract, the remuneration of the benefits of the rider, the working hours and overtime arrangements. The working hours. No riri, ni muoroto wa igoti. Tondu riu no wandika nyamu iyo contract na mathaa maku ne handikitwo remuneration urarihwo mbeca cigana ni marago target hau nigetha ndikiririe ri like mutu hakerwa atiriri na hani ho ngugaga ugithoma section 16:3 heritwa atiriri the passenger capacity a two-wheeled motorcycle rider shall carry only one passenger na ni ho nguigwa ndo abona magiteta subsection 3 wa section 16 ekagwa atiriri the passenger capacity in subsection 1 and subsection 2 shall not include a child who is less than 9 years old traveling with an adult. Koguo ndungikuwa mwana wa thi wa miaka kenda ugacoka igwa tiriri ati ugikuwa indo hena andu a boda mateithagiriria miako-ini na no igwa njirwa kigweta na ntukugweta uhoro wa muthanga cuma igikuo ni mundu wa boda ni kuhuthia waki wa nyumba no akerwo ni akururia cuma iyo koguo ndagukua section 17 ni mukanitie section 17 ekauga ndungikururia kindu na kiria hakerwo atiriri section 17 subsection 2 the rider of a motorcycle carrying loads shall ensure that no part of the load carried drags on the road. Ndungikururia cuma koguo mundu wothe wa boda Kenya handu waruma uririkane watho wahituka no wakanyo no wagirio gukua cuma ni kanari urahitukio ni abunge wethiete kiru gitagwo first reading riu wewe na mweke wa kwira mubunge waku wa Gatundu North wa Gatundu South wa Murang'a wa kuria twaruma we ni gwenda urege wathani uyu no uraumire na watho uyu watwaritwo ndo Boni Khalwale 2023 Boni Khalwale ukihituka kuria Senate riu uthiite kuria National Assembly nigetha uthomwo nigetha uhitukio riu ri gakiuga atiriri nigetha njoya na ndo akahinda karaya atiriri harirwo ndungi operate nduthi itari na tracker nigetha haria hothe nduthi beri nduthi yo no yonwo ne rumirirwo o ni bu watho wa digital mapping and control wa mukoroni ndirori atiriri tondu andu ni mari ngari koguo na ngari ciothe ni igwikirwo tracker nduthi ni ya mwene kana ni kuyuire iwo muno kana was the tracker about I thought ni choice ya mundu tracking yungirikana January iro twari ho mwaka uyu tukiaririria ri nigetha njuke ngwire atiriri wakirumba ngari yo yaku ri ni gukorwo na insurance na tutiri na kamweke ga kwari uhoro wa bill ino iroka bill ya finance muthikiriria no tere ya 2024 na ina maundu mau ma insurance ni undu ati wa gukenia kanitha wa
aria mahoyaga climate change riu tutithi hau na ni tukurora riu gakiuga atiriri warora haha orerwa atiriri limitation ya indo ria rakua ndugakue makiria 15 cm na nja kilo 50 ndugakire na riu ri wakorwo ni urakua indo ciaku ri na hena andu agithunguri na ngwiciria jie no agwete haha nduthi ciao ikoragwo ciikiritwo cuma uria cigukua iria rikirite hakuhi kilo 200 ni undu wa mitungi iyo ya iria riu watho uyu wahituka matiitikiritio gukua makiria kilo 50 uguo ni kuga tumitungi twiri twa 20 liters na kamutungi kamwe na hokerwo wewe muthii ugikuo ni nduthi ndugakue makiria kilo 10 no hangire ha kilo 50 ni ndigakuo we no wakuo murigo waku ndugakire kilo 10 na haha niho harerwo no guthomere ni gutinda ni garage irathie muno kana nikigwathie riu haha ni kindu gitagwo limitation nigetha hagie na spread nigetha mugure nduthi ingi makiria nigetha mu taxwo makiria eke guthomere haha nigetha hinge Section 17, subsection 3, you get it. For the purpose of this act, the term load includes luggage carried by a passenger, where murigo cio kuite, provided such luggage does not exceed 10 kilos in weight and does not project more than 15 centimeters beyond the outside end of the handle of the bus. Uguo naja. Eure. No akigwa riu ithimi icio ni uri rogamagio kerwo no akua murigo ukirite kilo 10 ta ndege muthikiriria uyu ni ugwati na akorwo wa boda andikira mundu wakua MP aregane na watho uyu tondu gukwirwo ni mwaiguire na mutiaregire riu ri hatigakinya hau na anake boda no ni mahuthagirwo muno rire kwina micemanio makaheo kanyamu kanini ka utuku ucio riu maetwo muno mahuthirwo muno na maigue watho wi hau riu onao ni makwenda marute maguru ngunia wakiri jieno kihinga wakirumba andu anduthi ni andu abata muno na ngomba kugeithia na jeshi ya nduthi haria kwa maiko handu hetagwo stage ya Chita matongoretio murata wakwa witwa Elda John haria nginduri kwa maiko industry ya nduthi yokire ku revolutionize the transport industry kuma riria Kibaki aingirire wathani na we no nginya wari we murakaru tondu ndingigukua ndigwo ina kiro wa no tu mundu witwo Kibaki ni okire ku revolutionize that industry na industry ni industry itaithitie bururi uyu witu tondu kuria matatu citangiakinyire ni tuonire nduthi cikihota kuingira na ni tuonire nginya andu makihota kwiyandika mawira na nduthi ici nicio iraumagiria andu hindi ya kuaikia kura na hindi ya kumira nicio ciumagiria andu tukiri o hau industry yo over time ni koretwo in stages otoria industry yo the ikoragwo haikinya handu gwituika industry yo ndikire na sanity no riu ni mathita magibangaga na mbere ni tuonete nduthi ni mebangaga ikundi magibanga ithu turi andu aguku turutaga wira o makena to regulations twao na makanjia nginya ikundi cio cia kwi discipline amongst themselves na magathomithia ciana na andu acio ni brothers citu ni sisters citu na ni andu aria twendete tukoragwo hamwe nao industry no hau gabere hecira turiga gukorwo nao naguo nao andu aria metagwo assemblers parts he regulation ingiyiriga guka ya kuga ati parts cia nduthi cietagwo knocked off parts tigacoke kurehwo uguo ni kuga atiriri betri ya nduthi ithondekegerwo Kenya we na Kenya tutiri na resources cia guthonda na ifangu thi kambuni one wethondeka betri na ciro cio twakihotire na ugicokio okianjiriria u ningi ni mararehire uyu wa kuregulate na ciro uyu kire watho uyu ngirora bill ino ni no njugire atiriri it is a product of lazy legislative agenda tondu bill ino ni copy paste ya Traffic Act ugithio thome Traffic Act irute to kanyamu hau igekirwo traffic ya ngari Traffic Act section 60 nirari horo wa mundu ungikuo ni nduthi nirari mundu agio guikara ni nduthi ugithio section 103 nirari horo wa helmet nirari horo wa reflector nirari horo wa insurance hau ni gukora nginya faini ira huro thino wa Traffic Act ni 10,000 no ningi watho uyu urakora ni 20,000 So in a nutshell,
wa bill ino is a very very punitive bill na ne bill irageria kurehe some sort of a catalysm through horo wa kwirwa ati nduthi no nginya wikire car track I mean wikire tracking device ukariwa atiri tracking device na nduthi ne yaku na ndora complain nduthi yaku ndora menya kuri iri akiri mundu what business ena mundu renda kusupply what business does the government have wenda kumenya atiri nduthi yaku kugu kaba tugetira ko ithuĩ tumenye kuri kugu ni kuga atiri na ithuĩ turakihithwo kugu ni kuga atiri he mundu urathondekerwo biashara ati wathe ukirikia kuhinguka uguo meri iria-ini iyurite tu tracking device twa nduthi na nie ngurie na agency yothe ya nduthi na tracking ino ni kuheo turaheo free ni andu ya marahe ukaheo no ukaheo riu gakora riu ha he mundu gukoe biashara na u arathondeka biashara at the expense of the citizenry na arathondeka biashara na andu aria me haria thi muno andu aria me ni magathondeka thirikari na nio mararira muno so ni ingiuria andu othe a nduthi hindi ya public participation ya watho uyu wakinya makaumira na ni tuguthi tukimarageria na ni tukwirutira ni tukumenithia uria magwika ngirikia njugi atiri bill no any leader worth his salt should vote against this bill. It is a punitive bill, it is a retrogressive bill and it is a bill, a product of lazy legislative agenda. Kunyanya ne biru ya kunyanya mutheni wa Ngai kegwete kaundu kamwe na ihenya muno section 24 subsection 3 mundu gwetwo jiru gwetwo nigetha digakigwo section 24:3 section 24:3 irauga the rider shall be liable to pay any fine or penalties arising from the offence committed by the said person or persons in addition to any penalties imposed by this act. Rwaigwa wakuwa mwikinai mwikina mushu mutikona inie mundu wa boda ungemanya ati muishino bas deurora section eroga mundu ucio wa nduthi boda niwe ukuhurwo fine tondu ni honekana andu atatu ekinai Njoki Njeri na Kamau angemenya atia bas riu no akiona riu ino reuga atiriri we ukuhurwo fine ya andu acio na makiria yoguo we uhurwo fine na nduthi iyo ukanjirwo nduthi license ndugikorwo na license ucio no watho wa collective punishment na collective punishment moro gweto agent haha ne twaigire article 33 ya civil and political rights ni kana ni horo wa collective punishment we oraigirirwo kigenyo uthie ati ukoherwo ikinya ria kiwatho ni undu wa kinai utoi mutakonainie na ndukomaguche ni wekine ni watho wana kuri otogujie na gweta ni kataritha yo cikuria iramukira mbeca ni watho wa kunyanya no joke urikane atiriri 10 seconds to hit nike mundu egwetwo riri nike mundu egwetwo Rigiji na nigwenda kwaria senior aria arauga quality is a leader sira turathura no nginya makorwe mena and qualified mundu reciria atiriri watho yo ukwa impact kana ukwa affect society ira turatura nayo na njira iriku tondu guku ni kwenda kuga atiriri anake aitu matigane na boda boda nero ramera matigane na boda boda drama van alternative and you're not giving them an alternative work for them to do. Do I expand the economy? Ati no mengire thini wa manufacturing. Do I expand farming? Mengire thini wa farming. Kaundu kareka nini Kibaki aramatigite makiruta mena uhuru ati ningira akonwoka wakaingirira. What kind of a government is this? Na kazi mtani ni eherio. Joke uririkane atiriri nduthi cost ya gupurchase nduthi imwe hau afere ari ngiri 70 umuthi uyu utari na ngiri kana ria photo guthi na iguru ndungiona nduthi ucoke ungithi urore andu aria maratahwo muno no andu aya tondu muru rathi gakuwa gatuthi barahota nginya kuriha gatuthi ko gacoka gakagirwo acokerwo atriu ri bill ino yoka na nire kimugutha mafaini macio twakio tukinyi hau andu acio tukimahe kamwihoko no gukwagirira tondu riu ni makuguruka na meru atiriri ona mumuruke mathima karwira iboto ciao justice must be fought for. No nginya mathi marore kiboto kiao ni maburuke mathi maandamano tondu ri maga kuthi kumuruka mathi na tikuma inside drama era mathi ma exercise rights yao under article 37 of the constitution mathi maka agitate ni mavinge mabarabara ni mathi matware boda boda ciothe kwa DV kana kwa mundu egwitwa county commissioners irarage kou
mavinge barabara nigetha mundu kiboto kia kibote kuiguika. Okay, Harry Biker kwanza uratuthikirerio reto Paul Ngasha rauga I'm in Nairobi, I'm a biker. As we are speaking, I've been hit by a drunk matatu driver inside Pumwani roundabout from the back. Na dekete githogo kiega as I'm reading. Yet these people enacting this law, they know well no designated roads for bikes. Luckily I was not hurt, neither my bike, though his matatu had may break the headlight. Kogo ni marakiuga atiriri no kunyanyo marake nyanyo na rakirigwo kaitwa amenya nio. Anyway, pole sana no gukwagira tuthi kuri andu magwitwo a track na korwo mundu gwitwo Dr. Adrian ona ni akurikia na hote gutunyitira thimu ni angeri horo uyu wa kindu gigwitwo motorcycle tondu ni mundu wa kure kwa Tilab na Sand Transporters. Last week, National Environment Management Authority tagwo NEMA ne yahianire public notice kore Sand Transporters and the Sand Harvesting Regulations 2024 ati ni maravatara gukorwo mena Sand Transportation Permit from NEMA. What are your thoughts on the environment and the requirements? Gukorwo mena permit to transport sand, marori ma mithanga marutaga nginya na kuria gwitagwo masinga kana gwitagwo ate na kuria madamu ni maria muthango wa ruwi na madamu. Even as the country moves to regulate, ona tukiuga gukikorwo na regulations turorio ni producer witu ati sand harvesting and protect the environment, are the transporters the best sector to regulate this? Why not have forest officers stationed at the locations where sand is harvested? Tokashoka tokorio county government collect cess from these sand harvesting points. Why not collaborate with them? Or nikuya go cess. Shoka tokorio, a transporter doesn't really transport sand alone. They are multifunctional. Why inconvenience them by forcing them to have permits for sand transportation? Tokwaririria nawe GN. Thank you muthoni na nida rugugithie ni mundu witwa Alex Disho. Alex Disho ndagithika. Ni wa CEO wa Almond Transporters. Very good. Mena muweno we hali ya Mlolongo. Nyamuno egwitwa permit no. I think number one is very punitive and it is retrogressive na ni a product of old school thinking. Na gugogo niki gugo tondu wa riri. Mundu riria athie ku harvest muthanga tondu mugathanga ni natural resource. Aya tanyitirira tuigua acio nigetha tukorwo tukigua o maranyitira information ni atia nigetha tutaukwo twina mundu gwitwo chairman wa sako ya trucks ici. Aigua thimu yaku iraiga hosana na niguo mumirirwo mundu gwitwo murage wa ng'ombe. Riu niona ndimumaku tondu kwanja wauga ati turakamwo na buraithi. Nyondo irakamwo na buraithi baba no ndugakimake mbogeithike. Ndageithika muno. We niwe Sheimani wa marori maya? Ni Sheimani na ndakena ni undu wa gukorwo muri concern muno no horo ucio. Tugukuhe ndagika imwe tondu tutinanyita wa boda boda nao matigecokia o ndagika imwe nigetha mawakiri aitu ma respond. I will just explain in a very fast way. Na bemwe ni kuri uhoro ucio umite kwa andu maretwo NEMA. Marauga mundu wothe ukuaga muthanga na kirori no nginya akorwo akiakwaya gukorwo na permit irauma kwa NEMA. Permit ya mwaka ni ya mieri 3 ire hawo ciringi 3,000 wonta kuwa o mweri 2,000. Acoka kama kauga mundu wothe ura harvest kuri andu are mekiraga marori muthanga mathirui acio nao no nginya makorwo na permit ya kumetekeria gwika uguo gufokera aria nao maitaga guku kuri andu mathiruka guku maitaga mithanga guku rori ciarehe the same no nginya makorwo na permit kuria turagira muthanga makathi makiria makauga no nginya gukorwo na kindu gitagwo gazettement ku gazette ati ni kwagire gukuo muthanga kuri mundu ungi tondu marori maya maingi ni maroni arehaga muthanga agaita handu kiwanja akagira ungi nigetha ona order agoka ringi agataiga hau nigetha rori ndikarugame uyu nake arerwo hau araita no nginya hagazetwo wakirumba muthanga tukuaga kuma rũĩ thĩinĩ umaga rũĩ thĩinĩ no rĩu gazette notice ĩno ĩrauga atĩ kuma rũĩ
mwena-inĩ wa rũĩ ũthiĩ 50 meters mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ ũthiĩ 50 meters ndwagĩrĩire gũtaha mũthanga hau na ilihali ithuĩ tũkuaga mũthanga rũĩ thĩinĩ nĩ ũhoro ũrehete kĩenji mũtĩ mũno nĩ ũhoro tũtukanĩtie tũtiramenya nĩ naku ndarĩrĩria ũhoro wa nema marori nĩ maigĩrĩirwo mĩrigo mĩritũ mũno ya maceci ta rĩu ngari yahota gũthiĩ gũkua mũthanga kũndũ gĩtagwo Kitui County ĩgĩũka kũingĩra Macako ĩrĩhio ceci ĩngĩ na nĩ yarĩha Kitui ĩgĩũka kũingĩra Kiambu harĩa hetagwo Gorifa ĩrĩhe rĩngĩ ĩgĩũka kũingĩra Nairobi ĩrĩhe rĩngĩ na no mũrigo ũrĩa ni ũhoro ũritũhĩire andũ a marori mũno tũkoretwo na public participation tũkũrania kana nĩ tuoririo ithuĩ gũtirĩ handũ twĩtwo mũcemanio nĩ thirikari tũrĩ andũ a marori na andũ a marori nĩ andũ very very much organized tondũ nĩ twarorire tũkĩona mũndũ arĩ individual thirikari ndĩngĩmũkinyĩra tũgĩthondeka one umbrella body ĩrĩa ĩnyitithanagia andũ a marori othe. Andũ a marori mũrĩigana? As we are speaking across the country nĩ tũrĩ na nyamũ ciĩtagwo SACCOs. SACCOs cia marori thaa ici tũraria nĩ 160 across the country. 160 SACCOs across the country. With how many members? Kuri gũkorwo na members 500 kuri ngina nginya ta rĩu approximately mũrĩ ta igana countrywide. Rori iria ciothe cioyaga permit ni about 10,000. 10,000. Inyu mũraikio njoku rĩu mũkamona buraithi. Ũhoro ũyũ ũthũkĩte mũno wa Kirumba kuma rĩrĩa gwakinyia gũtuĩka kwĩna kĩndũ gĩretwo affordable housing. Tondũ mbere ĩyo gũtirĩ waikanyanga kwĩ mbeca mũthanga-inĩ. No rĩrĩa kũraingĩrire mabwenyenye maramenya mũthanga-inĩ nĩ gũkoragwo mbeca na kwĩna mahasũra maingĩ rĩu marenda gũikia mahasũra mau nja nĩgetha ma take over the business. Mendie mũthenga o nĩ ũndũ wa affordable houses. Rĩu kũrĩ kĩũria andũ a marori maroria. Ũria baba nĩgetha tũmũtetere hana mawakiri. Our government nĩ ĩkoragwo na time ya gũthikĩrĩria andũ a border. But our government has never had a chance even a day gũthikĩrĩria andũ a marori. And yet we are the national builders. Kũrĩa marĩ koma hwaĩ-inĩ, kũrĩa maumire, kũrĩa marĩ maobici, nyũmba icio ciakĩtwo nĩ andũ a marori magĩtwara mĩthanga, magĩtwara mahiga, magĩtwara cuma icio, everything. Rĩu nĩ tũrahoyaga thirikari kana ĩtũthikĩrĩrie. Rĩu tuona thirikari ndenda gũtũthikĩrĩria tũkoya ikinya tũkerana wega nĩ tũthiĩ igoti-inĩ kana nĩ tũgome. Nĩ twĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ almost mĩcemanio ya kinya 30 thaa ici tũkaiguithania wega nĩ tũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtũteithie kũ-interpret na ngũhe mawakiri aya tondũ aya nĩ arĩa acunge acio kwanja nĩ andũ matambũrĩkĩte kwa ndaigua makĩaria ũguo ngamenya ithuĩ nĩ twahona. Nĩ mwahona. Thĩinĩ wa Bibilia kũrĩ mũtumia wĩragwo watũraga auraga. No hĩndĩ ĩrĩa onire Jesũ akĩgera harĩa arĩ akiuga niĩ ndirenda njarĩrie ndĩrenda kũhutia gĩcũrĩ nĩ ngũhona. Aya nĩ makũmũhutia icũrĩ nĩ tũkũhona. Reke tũigue maoni make. Thank you so much. Thank you. Na igua mũthuri ũcio nĩ aria wega mũno na akiuga actually ona kũrĩa tũkiumire Gĩthogoro na kũrĩa kũngĩ andũ acio nĩo matwakagĩra nĩ anyite mũmero na kĩrĩa magĩrĩ atĩ nao nĩ gũtubĩra aratubĩra mũmero ndaramaka ona ndoĩ kwĩna watho ta ũyũ ũragũmĩra ndĩngĩrũmbũyania ũcoke ũigue mũndũ akiuga ĩ no rwagĩra andũ arĩa anyonge gũkũ arĩa maginye nĩ magakatari ĩyo nda yake anga reke ngire tondũ twĩ watho-inĩ na ndĩna rũthario ngingo nĩ ingĩatuhũka ti wega kuga atĩ nĩ aramenwo ndaramenwo GNO kũrĩkagia GN rĩkia na ihenya tũthiĩ na 1 minute each. Yes, ngũrĩkia na kuga atĩrĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ ngari ici nĩ irĩhagĩrwo permit no igua maũndũ marĩa mothe mararengwo atĩ nginya abokeri na abokori na nĩkĩo ngũkoretwo ndauga atĩrĩrĩ is an old school thinking tondũ kũngĩtuĩka atĩ we ũrakua mũthanga ũrĩa ũgũbokereire mũthanga ũcio harĩa ũgũthiĩ kũwĩita ningĩ ũrĩa broker ũrĩa ũrĩũka gatagatĩ-inĩ kau ũtaraigua the elephant in the room is that atĩ nyamũ ici cirakwo nyũmba ici tũrarengwo igoti nĩcio cimamenyete mũthanga nĩ ũrĩ kĩndũ rĩu rĩ anatigacio maraka manyũmba maya nĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ũrĩa ũreyakĩra nyũmba yake ũrĩa ũtarenda nyũmba ya affordable housing ũcio nake nĩ arahũrwo gĩboko na arahũrwo gĩboko na njĩra ĩno tondũ cost ĩno yothe ya mũthanga ũyũ no nginya yambatĩre koguo the end user na individual purchaser consumer arigura mũthanga ũcio at a higher cost. Secondly
Gwakora the business owners aya ene maroria turaigwa makinegena ngari icio ni cia maruni ni andu me biacara-ini the cost of doing business yao ikarituha na tugacoka tukeyuria atiriri what is the place of corruption gacagaca-ini iyo no corruption tukuona atiriri igikura so in a nutshell ucio ni watho utagirwo gukorwo wiho no ucio ni watho utagirwo gukorwo wiho in a developing and in a sane country na njugi atiriri watho ucio wagirwo gukorwo uthengete tene muno makiria and it's a very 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 sad state of affairs ati haria tuli tugukorwo tugi support our businesses no riu matho maria twinamo we want to regulate everything na mundu uyu we ngari yo yake to muthanga ekuaga nekuaga nginya mahiga nekuaga nginya cuma so nikuga atari athi gukua nginya cuma arero regulation cia gukua cuma. All right, Harrison Kenyajui 1 minute nake Ndegwa. Yes. Watho uyu uretwo sand harvesting management uretwo in kiria environment management and coordination sand harvesting regulations ya 2024 ati cia itukirio November mwerinya 2024 na legal notice 179 ya 2024 warora legal notice hiyo ina magesha na legal notice hiyo no challenge ithie igotine na iteanirio wabere marakwira atiriri nigetha ukorwo haria uratwara muthango ucio no nginya wonanie nigetha heo license hiyo mundu waku agweta iyo mararihio 3,000 mieri 3. Can you imagine? Environmental impact assessment no nginya kuo hau uratwara muthango ucio riu ri ndungiheo license utonanitie kuri uratwara muthanga ningi makerwo ati ndungikuwa muthanga gwakira dinasara ya hwaini gutari kurakinya dinasara ya kiroko ukerwo between 6 am and 6 pm niguo wagirwo no gutwara transport riu he miako ya bagia tene kiroko na mundu warori ni igirire thaa 10. I thought we are 24 hour economy. Kabire ha ni werwo wonu thaa kenda cio tuko kirori giaku gikiuma Masaku kana Naroko kogwo kuri andu mabati kuruta wira mathaa 24 no aya marori maya matibati kuruta wira mathaa 24 maya no mo maratho marehirwo otogujie ne kugwetete ni kiru gitagwo lack of ingenuity maana matawatho marehirwo ma bathi gukorwo ati ni cia kani guthii utuku na tugitwara na riu ni cia hingurirwo tugitwara akiricira twatwarire igotini na ucio agitwo igotini akiuria takiu ura discriminate niki mundu wa bathi ukua andu nigetha make economy ya bururi na hera mundu na ngari personal ni aratwara ngari thaa kenda cio tuku CS wa transport augiria atiri igotini nditari rukope na ndikumugweta no hindi yo na ari akuohwo augiria atiri bathi ni ira cause accident ici kwoguo ni ciagirwo no guthi kwena utheri muthenya gutikoragwo accident ya kindu kingi barabara taguiwe riu gwacoka gwatiri marahurwo fine ya 350,000 daio irakuwa muthangari tongerera 600,000 niyo value ya daio ucoke ukore ati ukuhurwo fine tondu na environmental impact assessment ya NEMA nduri na license ino na no mieri 3 ucoke utare mieri 3 ri quarter that first quarter koguo mwaka ri urare agiri 12 riu otoguo chairman wa sako icio auga atiriri ni wira uriko turaruta ngirikiriria ngauga atiriri ona ndwaya a muthangari ona ono maroretwo mari mahasla no muthi oni itonga iria ihami irenda kuoya biacara iyo na kuigata andu aya a dai na marori matari ho nigatha marehe marori manene maotu tondu license ye gwikwatia igukinyiririo kuria kwa NEMA ukaigua mundu witagwo Kimani kana etagwo Thiongo kana Njoroge kana haria hangi witondu ekaine ni mabonyenya mayari gwatuika license yake apply kuria kwa NEMA ikinyiririo mundu ucio wa muna family yake ndiri hakuria na ciana ciake uguo niguo turorete tondu NEMA riu ukoro ya kindu tuthaga weaponized ya huthirwo muthikiriria no thererithagia muthanga muno bururi guku gukira mundu ungi ni mugikuyu. Thank you. Just 30 seconds. Yes, riu ni kuru muno na watho uyu igwa akiri arie no nginya tuthi tu challenge igotini
na twire andu acio atiriri acio wa muthanga mena guoya munene tumere atiriri we must make sure that we assist them to navigate this process. Honestly, yes. Na kiru kire guteithia mune kwamba kuthii gotini twambe turugamie upus kana kiga manuathi wa thirikari no rimuyo na twire andu oringi watho urathondekirwe 2024 urathondekirwe ni ambunge aria muthuraga. The first thing ni mathire makiuria andu a marori uria mangikorwo makienda ni mekire public participation na to andu marori peke yake ginya consumer services ici uria wewe wendagirio mugunda because there's a law that affects everybody. It affect andu marori peke yake ura affect ginya andu aria ene migunda kore makomborithagia andu aria kore maitaga migunda marori kire migunda yao sorry muthanga wao but the end result is to make sure andu aria small scale traders tire amarori ni maruta thiini wa business nigetha andu atutigwe kwina few players aria mekothi gwaka affordable housing na mekorwo magiku transport material si affordable housing. Number 2 watho yo tagetete mugikuyu ure waragiro thio miro turarie tondu ucio nio ene marori acu nio makoragwo na ndai icio nio makoragwo na uyu watho ni thio tutagetetwe neno nginya twibaririe tuthi tuka challenge turugamirire andu aitu. To me I would say that this is a bogus law. It's not a law that is worth its salt. It's not a law that should remain in our books. Leki andu acu moke twaranirie tumenyere tugiteithire nao. Very good. Na negucia namba iyo na inywe mawakiri na mungihota tumurugamirire andu aitu matikamirwo tondu ucio niguo bata wa gukorwo twi guku gwa Kameme oro hamwe na acio anduthi nao no tugukigwa horo wao othe ni tukuria tungihota ni tukugeria na ni njuri winyu tondu Ngai ni amurathimite mutigo gicoka ningi ati nda icio no murenda muikio ngundi cia nda no tondu nao no andu wega mangigiciria turi kanyamu no wega no mbere ni kwamba kudina watho ucio if it is a bogus law na nirahinyiriria andu aitu. Very good. Tuhe namba cia thimu GN tukinyie hau. Thank you muthoni. Namba yako ni 0722 971 471 wakiri Ndegwa abokeria muthanga marari wa permit ciaki kada cia moko kai maya Ngai andu makoragwo na ngoma kada cia moko do you imagine na irehirwo what is this? Anyway, tuhe namba cia thimu wakiri nigetha muthima gotini 0723 65 80 43 and we must stand up against this injustice. Injustice anywhere is injustice everywhere. True. 0723 65 80 43 wakiri Harrison wina namba yo ni ndaguikiria he namba ciaku wakiri Harrison 073 07 Neka tutheke ona tukiriraga riu tugugikate 35 0734 0734 733 659 0734 733 659. God bless you so much. Mukorona kiumia kiega na hikiaria maratambirira mawakiri ndire na thina na inyuĩ wakatia lakini si mwache wenyewe wachokoze muthikiriria Ngai akurathime na gutongorie mawakiri maya nĩ andũ mena mĩaka mĩingĩ maia na andũ arĩa marũgamaga mũrĩmo mũreke ng'ombe ciĩtware rekei athuri aya marũgame kũrĩa gĩcokire atĩrĩ rekei ciana ciũke karĩ niĩ koguo thank you so much